Ngaraguna nyota nĩ mũingĩ ma nĩ ngwĩrirĩirie na nyota mũnene ndũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku ndeithia ndikae kũriganĩrwo wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa wĩra-inĩ waku ndeithia nganahotana ndeithia ndikae kũriganĩrwo wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa othe mwathani wakwa baba taririkana mũthenya warĩ wa mbara nene ndwatiganĩirie ndungata na maitho ni mwathani wakwa baba taririkana mũthenya warĩ wa mbara nene ndwatiganĩirie ndungata na maitho wĩra-inĩ waku ndeithia nganahotana ndeithia ndikae kũriganĩrwo wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru. Nĩ twagũtĩĩa mũno Ngai witũ na twagũkumia nĩ tondũ wa tha ciaku ona nĩ tondũ wa hinya waku ona nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ngai wakwa mwathani wakwa twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhotani mũingĩ na nĩ ũrĩ thayũ mũingĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ Ngai witũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV. Ĩtĩkĩra kũhe roho wa ũgĩ na roho wa ũmenyo ona roho wa ũtaũku wa maũndũ nĩgetha wĩra ũyũ ũrũgame nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũnjĩhokeire wĩra ũyũ. Kĩgongona gĩkĩ kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ nĩ ũkĩnjĩhokeire. Reke ndikanahĩtithie mũndũ ona ũmwe njĩra. Reke Ngai kĩgongona kĩa ma ndikanaikio ihiga rĩa gĩthĩi ngingo nĩ tondũ wa kũhĩtithia kamwe ga tũtũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Reke maũndũ marĩa nderagia na andũ aku magakorwo moimanĩte na kũrĩ we. Reke maũndũ marĩa ndĩrĩtaraga andũ aku magakorwo moimĩte kiugo-inĩ gĩaku gĩtheru. Ndeithia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ mbara ciothe nĩ ũhotanaga. Ndeithia Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru nĩ tondũ we nĩ ũndũagĩrĩra na ũkahotanĩra. Njaragĩrĩria mũthenya na ũtukũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Rĩrĩa kwĩ nduma na rĩrĩa kũrĩ ũtheri ndĩ guoko-inĩ gwaku. Rĩrĩa gũtarĩ thayũ ndĩ guoko-inĩ gwaku. Rĩrĩa gũtarĩ na hinya ndĩ guoko-inĩ gwaku. Rĩrĩa kwĩ riũa na rĩrĩa kũrĩ mbura ndĩ guoko-inĩ gwaku. Twaranaga na niĩ mũthenya na ũtukũ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩ thengiũ nĩ kũnjĩhokera ithaa rĩrĩ na ndagĩka-inĩ ĩno mwathani. Ngorwo ndĩ njĩra-inĩ ciaku ngĩkwambararia na ngĩgũtĩa na ngĩgũkumia. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ watindania na ithuĩ. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ watinda ũmenyereire. Nĩ ndagũtĩa mũno na ndagũkumia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndaria kĩrathimo kũrĩ kĩgongona gĩkĩ na kũrĩ andũ arĩa othe twĩ nao thĩinĩ wa studio ĩno arĩa tũrarutithania wĩra nao othe ndamaiga moko-inĩ maku. Na tondũ marutaga wĩra ngoro theru na meciria matheru marĩithagio matungate nao mamenyagĩrĩra mahinda marĩ mothe. Thayũ waku nĩ mũingĩ mũthamaki wa thamaki. Gĩkeno gĩaku nĩ kĩingĩ na nĩkĩo twĩrĩgagĩrĩra mũthenya na ũtukũ. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge arĩa magomanĩte haha mũthenya wa ũmũthĩ marĩ mwena-inĩ wa fan page thĩinĩ wa Facebook na arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube. Othe ndamanengera na moko-inĩ maku mwathani nĩ tondũ nĩ andũ aku. Aya me muoyo nĩ marahihia ũguo nĩ makuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Hena ihinda rĩa kũherana kumbũra. Hena ihinda rĩa gwĩtigithũkania na ũru wothe wa caitani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndamanengera nothe moko-inĩ maku. Arĩa marĩ na mathĩna mohore mathĩna-inĩ maya. Arĩa marĩ na moritũ mohore moritũ-inĩ maya. Arĩa marwarĩte Ngai kĩgongona kĩama mahonie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndĩranengera na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Arĩa marĩ mabũrũri matiganĩte mabũrũri ma nanja ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ
witũ wa Kenya itu matura matiganĩte ndamanengera na moko-inĩ maku nĩgetha marithie na mamenyerere mathĩna ma andũ aku githĩ ndũkĩmoĩ andũ aya nĩ makuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ na magakũrwo kuma mathĩna-inĩ ma mĩthemba na mĩthemba no ndaimono itiretĩkia atĩ andũ aya nĩ arathime shaitani ndaretĩkia nĩ tondũ roho no ũragirĩka wĩharĩirie kũgera ngero no ũragirĩka wĩharĩirie gwĩka ũru Leto aria kurira tugira Jesu Kristo muno wa Ngai uria wiguru muno ni tondu ni ugutuhotanira maundu mothe ni tondu ni uguturuirira maundu mothe na tondu ni uritha na ni uri hinya mwathani ni thengio ni gutukura na gututigithukania na uru wothe wa daimono ni thengio ni gututigithukania na bara ciothe cia saitani wihokeku waku Ngai kigongona kiama ni wonekanite iguru ria miturire itu ni ithuĩ ni tugutura turihokeku na twinyihitie muno njira-ini ciaku nigetha tugaturania nawe miaka itari muthia ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ mwathani ndakwĩra ũririkane ndagũthaitha ũririkane athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge matoranĩrie no meke maũndũ manene arĩa mataraigua wega arĩa marwarĩte mahonie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya arĩa Ngai kĩgongona kĩama mahũtie mahe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua arĩa ahinyaru mekĩre hinya nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ciaku nĩ nyingĩ mwathani na nĩitũkinyĩrĩirie ũtukũ wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa othe ũthurĩte no kamũra tondu ni andu thurite no kamura akurugama na wira uyu mwathani guthurana gwaku gutihana gwitu ithu tungirwo tuthure tungithura aria twendete na aria twiciragia nio ari na aria ithe witu no we kuri aria thuraga hitho-ini ni tondu ni moe Ngai na tondu ndutiagira andu mauthe ni ndagutia na ndagukumia ni tondu wa wira uyu kiumbe na ni tondu wa tungata uyu kiumbe ni njui Ngai kigongona kia matu-ini no gutuhotanira na guturirikana kiumia giki twi moko-ini maku tugikwira we niwe Ngai witu nitukuririkana Ngai wakwa mwathani wakwa muthenya wa Friday niguo tugakorwo na mahoya ma kigomano kia mweri Ngai kigongona kia matu-ini kuria itura ria Kawangware thiini wa Tumaini Plaza thiini wa kigongona-ini gia Theophilus Church ndanengera na kigongona gia Theophilus Church moko-ini maku ndigitigithukanitie na uru wothe wa itura riu na ngagitigithukania na bara ciothe cia itura ria Kawangware ngahitha muthenya uyu na ngawamura na thakame ya Jesu Kristo na ngawitiria uhotani waku ni tondu wa hinya waku thiini wa kigongona giki mwathani muthenya ucio ni kuri andu mari mabũrũri ma nanja na ni matwiraga tukorwo tunyitanĩire hamwe na twi hamwe mwathani ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arĩa tugakorwo turi hamwe na arĩa tutagakorwo turi hamwe mari kuraihu na mari gũkuo me guoko-inĩ gwaku naguo muthenya ucio mwathani ni thengio ni tondu wa ũtungata ũrĩa ũharĩrĩirie ni thengio ni tondu wa prophecy iria ũharĩrĩirie ni thengio ni tondu wa ũtungata wa mĩthemba yothe ũrĩa ũharĩrĩirie ni thengio ni tondu wa kĩrathimo kĩrĩa ũharĩrĩirie gũgatũrathima nakĩo rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu kĩgongona gĩtheru ndauga muthenya wa Friday moko-inĩ maku twetigithũkania na mĩhang'o na mĩnoga ya ndaimono twetigithũkania na ataki ciothe cia saitani muthenya ũyũ ndakwĩra ũririkane Ngai kĩgongona kĩama no twamũrĩre guo nĩ tondũ wa kĩgomano gĩkĩ ndatheria horwe no tũrathimĩte nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru thĩinĩ wa horwe no ndatheria itĩ ciothe iria ikarĩrwo nĩ andũ aku na thakame ya Jesu Kristo makinya mothe makaingĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ mwathani Ngai wakwa mwathani wakwa mũrango-inĩ ndaita thakame ya Jesu Kristo maroho marĩa mangĩtũmwo nĩ ndaimono nĩgetha moke mathatie na monuhe ona marĩa monitoring spirit marĩa matũmagwo moke matuĩrie Ngai wakwa mwathani wakwa rĩera-inĩ rĩa kũndũ kũu guothe ndaria thakame ya Jesu Kristo nĩ njũĩ ũhotani nĩ waku na hinya nĩ waku mũthamaki nĩ njũĩ nĩ ũkwĩgocithia na nĩ ũkwĩonania nĩ tondũ wĩ Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa ũhoneirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa wohorete nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa ũrathimĩte nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa ũrutĩte kiugo gĩaku makaigua mũgambo waku na makawathĩkĩra mũno makautaũkwo na makaũmenya thani ciaku no tũgine waku Ngai ndĩ moko-inĩ maku ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ kũndua mũthĩnjĩri thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ reke ndikanabacanie wĩra ũyũ nĩ tondũ wa kuona kana kũigua reke ndikanabacanie wĩra ũyũ nĩ tondũ wa kwaria kana kũhutia kana gũtagarana kana gwĩka reke ndirĩrĩre wĩra ũyũ nginya rĩrĩa ũkũgĩra kanitha waku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mwathani nĩ ndagũtũgĩria mũno Ngai
Ngai witu nindakwambararia muno we uyuritwo ni tha no tugi utungata wa hwaini wa muthenya wa muthe ndawiga moko-ini maku ndingihota gutungata utahotithitie ndingihota kwariria andu ayo utandeithitie uria ngumariria ndingihota kwaria kiugo giaku itarutitwo kio ni roho waku mutheru nindahoya kunyiha muno mwathani thiini wa ndungata ici cia thuri na atumia na anake na iritu ni kuri marutite magongona ma ngatho ni kuri marutite magongona maritu muno ni kuri marugamite na njira nene mwathani iguru ria wira uyu makarugama na sadaka ciao na makarugama na icunjĩ ciao cia 10 ndaria kirathimo iguru ria mundu wothe uhandite kigongona-ini giki nindiretikia gutire igongona rirutitwo rigutuika ria kura na gutire igongona ritekwariria andu aku mwathani na tondu kigongona giothe ni kiaragia kigongona giothe kihanditwo na moko ma andu aku Jehova muthamaki wa thamaki ari ciringi ari thumuni ari noti ari mbeca cia mithemba yothe reke kiaririria andu aku ni tondu ni uri hinya reke gitetere andu aku ni tondu ni uri hinya aria mahandite Ngai kigongona kia mari gicunjĩ gia 10 ndetia protection ire yumanaga na kuriwe na tondu ni hari uria wariti iguru ria kiugo giaku githeru iguru ria gicunjĩ gia 10 confirm kiugo giaku ni tondu ni uri tha ithe ndugite ni wiri kumaga cianangi kuma cianangi cia andu aya ni tondu wi Ngai kuma cianangi cia andu amehokekete na icunjĩ ciao cia 10 kuma cianangi ciao ni tondu wi muthamaki ithe andu agutiri magongona marutite meruo muno na methithi muno Ngai kigongona kia magongona mareke mamariririe na mamahotanire mbara ciao ciothe ta uria wahotanire mundu gwitwo Gideoni iguru ria kuigua mugambo waku na gwathika ni kuri mana kararia urutani na manenda kuhatĩrĩria na kuhotomia no ni tondu meciria mao ni mathukagio ni ndaimono ndaria kirathimo kuri mundu wothe wanahanda mbeu yake kigongona-ini giki mwathani mũrĩithio mũtungate no mũmenyerere Nithengio ni tondu andu aria marutaga magongona ma ngatho kigongona-ini giki ndahitha moko maya thakame-ini ya Jesu Kristo igongona riria riothe rarutirwo ria ngatho muthamaki wa thamaki ria mukire rinene kana rinyinyi ni riaku reke rikugocithie na rigutĩithie ni tondu ni uri tha na ni uri hinya na ni uri utugi tutugite naguo ritwa riaku rirotugira ni kuri andu marutite sadaka ciao mwathani na ni kuri o andu muthenya marugamaga na sadaka makirugama na wira uyu kiumbe gutira kania mundu arutaga sadaka igana atia ni kuri marutaga 50 kuri marutaga igana kuri marutaga nyingi ni tondu mena cio ni kuri marutaga ici ni tondu nicio mehokeire na ni ndiretekia kuringana na utungata uyu mwathani tugikurania gukurania hamwe na andu aku ni ukumaruta riri uria mari na rebo-ini ria mari matware rebo ĩngĩ iguru ni tondu ni mahandite mwathani hindi ya kugetha reke andu aya makene hindi ya kugetha reke andu aya macanjamuke na tondu meritwo mahothe makenete mwathani marutaga makenete na macaukite ngoro ndaria kirathimo iguru riao mithengio ni tondu wa tunwa turia tutumukaga tukanengerana kigongona giki moko-ini maku no mbeu ya miario na mbeu ya mahoya Jehova nao ndakwira maririkane no matugirie na wike maundu manene ni tondu ni itugi wendo atiganĩirie Haruni na Huri mahinda maria manyitĩrĩire Musa uthinjĩri ni wonekanire moko-ini ma Haruni Ngai kigongona kia matu-ini rotĩo no ruo kumio ni tondu ni uri tha nyingi ni wega ni tondu wa maundu maria mothe twihokeire Theophilus TV moko-ini maku mbara ciothe ngithugundirwo uruo wothe ngiathĩrĩrio na kuri ithuĩ ni turegete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndaririkana ndungata na ngombo ya wĩra waku Reverend Rachel Wangari ndamuhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndaregana na ataki ciothe cia ndaimono ndaregana na mĩbango yothe ya ndaimono magongona mothe maraharĩrĩrio na marĩrĩirio ni tondu wake ni ndamokĩrĩra na ndamaharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo gutire muti wa mbaro thagathagitwo kugacira wĩra-inĩ waguo iguru rĩa ũtũũro na mũikarĩre wake na waria maragariurana nake ndugamite na kiugo thiini wa Thaburi 35 gariurana nao ni tondu ni uri hinya gariurana nao ni tondu ni uri tha Jehova aria mari uiru afarisai na andiki marua na Humenai aria maiguaga ruo muno ni kuona ta megukirwo na ta mekuhitukwo Jehova Ngai kigongona kia magarura ngoro ciao ni tondu kirwirira mundu waku ni kuri ngero igerekaga no andu aria maigua na mathikira mugambo waku ni umahotanagira ritwa riaku rirotugira we
we Ngai wa iguru ni wega ni tondu wa micemanio yothe cemanitio ni ndagutia na ndagukumia muthamaki wa thamaki ni tondu wa ndungata na ngombo ya wira waku ndamiharagania yothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo moko mothe manyitanitwo na magongona mothe mararutwo iguru riake Jehova Ngai kigongona kia matu-ini gutiramakania marihire magongona maya thogora uriku na marihite thogora uigana atia tatu ni ndugamite mwanya-ini ta muthinjiri na ngaregana na ngohora kiria kiohetwo na tondu ni uhete hinya na wathani ni njohorete na ni njohorete ndungata na ngombo ya wira waku ni tondu wa utungata waku kiumbe ni thengio muthamaki wa thamaki ndundu ciothe cia diviners iria itunganaga ni tondu wa kigongona gia Theophilus Church muthamaki wa thamaki ndundu ciothe cikaragwo na mahoya mothe mahoyagwo ni ndaciharagania thiini wa ritwa ria Jesu Kristo kuria kurugamagwo ni tondu wa kiugo giaku mwathani Jehova muthamaki wa thamaki gikienda kuharaganio na gikienda kumurio na kuninwo gitie thira ni tondu kiugo giaku gitie thikika ni tondu kiugo giaku ni matheri athuria na atumia aya mari mabũrũri-inĩ ma nanja na anake na airĩtu na ciana cia ngenge ndahitha ũtũũro wao moko-inĩ maku marĩithia matungate nao mamenyerere athuria na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya arĩa moimeranĩtie ngoro nawe ndamahitha moko-inĩ maku marĩithia matungate nao mamenyerere cera mathibitarĩ ũhonanie ĩka maũndũ ma kwĩgocithia mĩciĩ-inĩ kũrĩa andũ marwarĩte magakoma mwathani na makaga nginya mbeca cia thibitarĩ ona makaga mbeca cia ndawa ndacera mĩciĩ yothe ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ na ndetĩkia andũ acio nĩ ohore na nĩ ahonu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ wega nĩ tondũ wa atumia matũhũrire thimũ mũthenya na moiga nĩ wega nĩ tondũ ndĩramahoire marĩ Reba Ward nĩ wega nĩ tondũ nĩ andũ ao maririe na moiga nĩ mohokete wega na ciana ciao nĩ ng'ima ndaregana na ataki iria atakaga atumia marĩkia kuohoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ kũrĩ angĩ manjĩrire marĩ na high blood pressure taragwa ndaria kũgwa gwa thakame ĩno ndarĩria ataki ĩno nĩ tondũ ĩno nĩ ataki yumaga kusimu ndaregana nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndaregana na hinya wa diabetes ndaregana na hinya wa high blood pressure ndaregana na maroho na mahinya mothe marĩa mathagĩrĩria atumia rĩrĩa mohoka Ngai wakwa mwathani wakwa ndaregana namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru hinya waku reke wonekane ũtoria waku reke wonekane ndaiga maũndũ mothe moko-inĩ maku ũtũrĩithie tũtungate na ũtũmenyerere na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 tuheo rwĩmbo na nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũndũ ũcio ũngĩ. Saitani roho kakehingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake aria baba mũrĩa horo na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge
makaerithio nĩ mũraika wakwa. Aria baba mũrĩa horo na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Gĩkĩ gĩrĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikio mwaki-inĩ. Oro nĩmoĩmerire matingĩtigana. Aria baba mũrĩa horo na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Mwĩrĩga woragia birimi ũkeyo matu-inĩ. Na arĩa mamenete roho makahea kinya tene. Aria baba mũrĩa horo na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Aria baba mũrĩa horo na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Okay. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ aroneneha neke maũndũ manene. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ watinda na thayũ wa Ngai na nĩ watinda na gĩkeno kĩa Ngai. Ngai witũ akũrathime mũno na Ngai witũ akũhotanĩra mũno maũndũ-inĩ mothe. Hinya na ũtugi wa Ngai nĩ watinda igũrũ rĩakwa na nĩ ndatinda na gĩkeno na thayũ wa Mwathani. Nawe nĩ njũĩ nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Ngai. Nĩ wega ũndutĩre wĩra ũnjĩre atĩrĩrĩ, nĩ ndatinda na thayũ na Ngai nĩ amenyereire, nĩ ahonoketie na akahotanĩra. Ũndũ ũcio ũira ũcio ũmenye ndakwĩrire ndũkenagia Saitani. Ũira ũcio wiki tu wa kuga atĩ nĩ watinda ũhotanĩirwo nĩ Jesu Kristo ndũkenagia ndaimono. Na tondũ tũtikaraga nĩgetha tũthekie Saitani, tũtikoragwo na maũndũ ma mĩtheko make. Wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai tũrute nĩguo tũraruta. Ũguo nĩ wega kuga nĩ ndatinda na thayũ, nĩ ndatinda menyereirwo nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndĩ na thayũ na gĩkeno kĩa Ngai. Waruta ũira ũcio Saitani nĩ ararakagwo mũno. Rĩu niĩ nĩ ndagĩtinda na thayũ na ndatinda menyereirwo nĩ Ngai. Wĩ karibu sana mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ ũtungata-inĩ ũyũ Ngai witũ atũrekereirie na agatũhe na agatwerekeria na akawerekeria moko-inĩ maitũ nigetha Ngai witũ akorwo atwaranĩte na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe, tũmũthikĩrĩrie tũmwathĩkĩre na nigetha Ngai witũ atwĩrathimĩre. Nĩ njũĩ nĩ ũrataũkwo na ũkamenya twĩ ihinda-inĩ rĩa mũthia na ihinda-inĩ rĩna mathĩna maingĩ na ihinda-inĩ rĩna maruo maingĩ. Ũguo nĩ wega mũndũ o wothe gũikara eiguĩte na gũikara amenyereire nguo yake ya kĩhikanio. Twĩ ũtungata-inĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 9, roho mũũru no aragirĩka eharĩirie gwĩka ũũru. Roho ũyũ mũũru no aragirĩka eharĩirie gwĩka ũũru. Ona rĩu waruta ũira, roho mũũru no ekũgirĩka eharĩirie gũkanja ũira ũcio ũraruta. No ndekanja waku, ndekanja wakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndekanja ũira wa ciana ciaku, ndegũkanja ũira wa mũthuri waku, na ndegũkanja ũira wa mũtumia waku. Saitani ona angĩũrio no akanje nginya ũira wa magongona marĩa wĩhokeire Ngai, ndegũkanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Saitani ona angĩũrio no akanje nginya ũira atĩ ũmũthĩ ũira wa ma nĩ watinda na thayũ na gĩkeno, na biacara-inĩ yaku rĩ nĩ watinda ũkenete, nĩ wonire gĩa kũinũkia, nĩ wonire gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, nĩ wonire gĩa kũrĩha ũrĩa mũtindaga nake. Ũndũ ũcio nĩ ũira mũiganu wa kuonania Ngai arĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Saitani no ende gũkanja ũira ũcio, no ndehota gũkanja witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. No tũgũthiĩ na mbere na no tũgũtherema kwa hinya wa Ngai na kwa ũhotani wa Ngai. Reke tũingĩre mwena-inĩ wa YouTube nigetha tuone ndũmĩrĩri iria itũkinyĩrĩire, na nĩ tũrĩ na maũndũ meho tũrarĩrĩria thĩinĩ wa Atũmwo 9 atĩ roho ũrĩa mũũru no aragirĩka, atũire agirĩkaga akiugaga atĩ arutwo a Mwathani moragwo, akiugaga atĩ andũ a Ngai maninwo, akiugaga atĩ andũ a Ngai matikarathimĩrwo wĩra wa moko mao. To Saitani wĩra wake nĩ gũkararia uge wa Ngai, na ndĩrakwĩra Saitani akoragwo ngarari nyingĩ mũno. Ngai oiga tũrathimĩrwo wĩra wa moko maitũ,
ugatinda kumita Saitani agakaria kuga ndukurathimiro na no urigo atiriri wira na ni waku na ni wa Ngai ni Ngai ukuhete ri na riumba ria Ngai ri arokira ha uguo ni mutorie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ngai witu ni mwihokeku. Saitani angiurio ri ona ndungikinya nyumba tha ici. Saitani angiurio ri angienda mathiko maku makorwo me ma coming Saturday, angienda gikuo mirimu ikorwo ikioneka thiini wa muturire-ini waku, no ni ngugoca Ngai wa iguru tondu ni turatura muoyo nigetha tugocithagie Ngai mwihokeku na Ngai muthingu. Saitani angiurio ri no areke wage thayo ona gwaku nyumba waingira ri ukore gutire thayo gutihana na gutitarie, no ni ugukora thayo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Na hau ikarite wi gwaku nyumba etia thayo giteini kiu ikarire kana ni gitanda ikarire kana ni kurugama urugamite, etia thayo wa Ngai witu uri utamenyekaga uri utarie tondu nyumba ina thayo. Saitani ndamiendaga na ndakenagio ni nyumba ina thayo kana ina gikeno. Uguo hinya wa Ngai witu ni ndiretekia uri iguru ritu maundu-ini mothe. Saitani onagirika eharirie gwika uru ithuĩ ndetuona egukora ni tuhonokirio, egukora ni tuoirwo, na hau niho ndirenda tukinye muthenya wa umuthi. Mwathani arogocwo. Ni roho muru ugirikaga wihariirie kugera ngero, ni roho muru ugirikaga wihariirie kunu handu wa Ngai. Roho uyu ni wacayaga wihariirie Paulo athii na mbere na kuragana, athii na mbere na guita thakame, athii na mbere na guthukia crusade cia andu, athii na mbere na guthukia kanitha, no nake Ngai kuri uria akoragwo ahaririirie iguru ria andu ake thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Uguo ni wega umenye Josephine wa Njoya, no menye Mary Gitonga, no menye Moses Musa, umenye kiria watinda nakio na gikeno kiria watinda nakio, no nduria utoraniirio ni Ngai. Saitani no ende undu ucio bacane, no ende uture ndoro-ini kana uture uterethaga, no uguo tiguo guguikara. Agiuka kurehe roho cio wake muru hari uri agakora ni wiyoirwo ni Ngai munene, agakora ni wiyendeirwo ni Ngai munene. Ngai witu arotutuga na twike maundu mega. Uguo ni tugukorwo tugithie na mbere na urutani witu wa muthenya wa umuthi, na ndiramenya ni ugutaukwo na ni ukunyita na ni ukugia na hinya wira-ini uyu, ni ukugia na hinya utungata-ini uyu, na ni ukwigwatira kindu kinene thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ndi mwena wa YouTube na ndi thimu-ini yakwa ni ndrona Mary Gitu akiuga amen. Lucy Wangari ni ndakuona, Moses Musa ni ndakuona, ni Modelito ni ndakuona, Susisu ni ndakuona, Mary Kamanga, Esther Masaria ni ndakuona, Fefa Sibles ni ndakuona, Mary Waloi, Margaret Wailimo, Esther Karanja no kuga amen, Margaret Wangari, Milka Gitao, Mary Masaria. Kanitha wa Ngai ni mwega na ni turakena twi thiini waguo, na ndirakena ndamuona na ni njui ni muikarite wega ni muhoreire wega. Military Ngai amurathime muno na akurathime muno na gwike wega. Josephine wa Njoya Ngai akurathime muno na gwike wega, na Ngai aturi akuririkanite na kuhotanire. Jane Wanjiru Ngai akurathime muno na gwike wega, na Ngai witu akuhotanira. Margaret Wangari ni ndakuona, Hana wa Boy, Mary Masaria ni ndakuona, Kariuki Martin ni ndakuona, Anisega ni ndakuona, Jokla Hab ni ndakuona, Samuel Gitau ni ndakuona, Dorcas Gitau ni ndakuona, Military ukoiga hallelujah. Stanley Monye, good evening Bishop and evening online chat. Thacia Ngai citiri mihaka kuona turi o muoyo, ritwa ria Jehova rinenehe. Kataro amakoiga me sawa. Ngai witu akurathime muno Stanley Monye, na ni wega thacia Ngai ni wega ni tondu ni tweru itiri mihaka na itikagia. Thacia Ngai ni njega, Mwathani arogocwo muno na Ngai witu amurathime. Mary Muthoni ni ndakuona, praise God, the family of God. Mary from Qatar waiting to hear from God, amen. Ngai akurathime muno na gwike wega. Jokla Hab aria baba muri ahoro na airetu wa baba muri ega ni mwageithio ni muini wa rwimbo uyu gwitwo Jokla Hab ni acokera ciugo cia rwimbo ruu. Ngai witu arotuteithia na twike wega. Murio kana muri ahoro muticokie mutiuge turi ahoro, na no menya ngeithi icio cia muri ahoro nicio ciahuthagirwo ni Ibrahimu, nicio ciahuthagirwo ni Isaka, na niciageretie kuhuthirwo ni muthamaki wetagwo Abimeleku, no ciake ciari cia wara, akigeria kwenda gutunya mundu gwitwo Ibrahim mutumia. Ngai witu arotuteithia uhoro ucio ni turiaria tondu kuri ngeithi ikoragwo cicio hinga, ni kuri ngeithi ikoragwo ciina thayo muingi muno na ciina gikeno kiingi muno, ni kuri ngeithi ungigeithio ni mundu no kiingira gwake tu gukugeithio guo wone mundu ucio ni anyamukira, mundu ucio ni akena kugeithia tu first reception uri hana ni athakara muno. Na ni kuri kundu ngithie
wone uria wageithio ndunamukirwo tondu thamiri yaku imwe ni ukuranaga na ngeithi ni iri hinya wacio na Ngai ni mwega na ni wega tondu ni ndona Magdalene wangu ni ngurigitwo kana ni ndimwirigite ni ingehura thimu menye kuria urire na Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni mutugi na ni wega mundu kumenyaga acirika ake wona kana ni niterigite guthoma message ciothe Ngai witu no mwihokeku ngeithi ni kindu gikoragwo gikiega muno na riria wageithia mundu na ngoro theru na meciria matheru na ni kuri undu wikikaga thiini wa the ya kiroho uguo ona wira uria mungikorwo mukirutanira na mundu ciugo icio Ngai ni confirmaga na agacihura muhuri tarora ngeithi iria ciageithirio mundu ugwitwo ciageithanirio ni mundu ugwitwo Maria na Elizabeth nginya mwana uria wari thiini wa nda cia tumia acio ri ciana icio ikiamburuka na cio ikigeithania ni gukena tondu ni ngeithi cina thayo wa Ngai ni ngeithi cina gikeno kia Ngai ni ngeithi cina hinya wa Ngai ati andu acio no makirutanira wira makiurania ati we Elizabeth wewe ni ihuria mieri igana mieri 6 we Maria mu nawe ndiraiguire ni urarathimirwo ni ndirarathimirwo riu ni mieri iyo ni mieri 3 Ngai witu ni mwihokeku gikeno kiu ni gikonfirmagwo matuini gikeno kia ngeithi ni gikonfirmagwo matuini na ngeithio ici no cio ciahuthirirwo ni mundu gwitwo Judasi na no cio athire nacio wara-ini agikinyira Jesu Kristo muru wa Ngai athire akimuria ni aramenya ni amuneanite na mbeca ci muhuko thendi mirongo 3 ci muhuko agithia kiuria Jesu Kristo Rabi wi muhoro kiugo Rabi ndimwiraga ni thiomi cia matuini na nicio Jesu arengire akiuga tondu nio ithiri ciothe cia matuini ri ekwambiria guthioma thiomi cia matuini thiomi cia gwitu ni acioi na akimwira ika uria ukurehire Judasi tiga gutindo kiambiriria kuhana tari thiomi urenda guthioma tondu rangire mathiomaga thiomi cio hinga no marakugeithia no ni thiomi cio hinga matire na wendo thiini wa ngoro-ini cio ni magukunyanire ni makuririire ng'uru na mundu ucio ni arokaga kugeithia Ngai toro tuteithia he mundu mwe wagwito wandiriire ng'uru tuthiite mathiko gicagi agioka ngeithĩtie wega muno Bishop mui mundu wa Ngai mwathani arogoco agioka ko hagikimwe we iyo ri woigirio na nona no kiario no leke twambe tutheranire nigetha tucoke tugocithie mwathani uria nie njitikitie na ari no amuciri kwanja mundu wi hakuhi muno nani ngimwira ndeto iria ciothe woigire ri ciari cia maheni na ndikwenda gukuprufira ni maheni no Ngai ni gukuprufira tiga kungeithia ngeithi cio hinga tondu mwina pastor wanyu haha ati nigetha muone uria twi ndugu tutiri ndugu we wi ndu yakwa na gwitu mucie uguo niguo ngoragwo hana na nikuikaine uguo niguo njikaraga ndungindira ng'uru na ndungioka ugithekagia either magego ni magacuta maya makwa kana maku ni mahoiti ndimakaga ni refu iri uri kana ni stage iri uri angikorwo ni wikite undu ukirukanite kana undu utaringaine ni ngukuririkania kwira mwathani ucio turagoca urenda tugoce ri ni ndikugoca waku tondu waku ni wa rumena waku ni wa njuku waku ni wa ruitho wikite ona nona na ugite ona nona akijirana ni manijikite uguo na ni hititie ndekera na mundu egukiuga akirekerwo ri hakiri undu ungi Ngai witu no mwihokeku ona niwe wari mucokia wa ngatho mathiko no ni kurorire tondu ni oigire wona uyu anengerwo kamero na ndahithaga maundu ekuga uria njugite guku Ngai witu ro tuteithie muno ni wega gwaragia horo wa ngeithi na ngeithi ni njega na ngeithi itari no hinga ni itumaga mundu acanjamuke ni itumaga nginya thamiri cia mundu na mundu ucio igwe ni ndamukirwo muci uyu taru kuhinde jiregete kwaria na andu twathiaga wira nao rucini tene riria thika road yathondekagwo na ndi muthuri ucio athire ku ne athuri ndakuaga Ngai witu ni andeithĩtie ni ndahetwo ngari ya kambuni na ni ndagekuaga andu hakuhi ngari irakuwa andu 10 ni ngari nene uguo ni ndathia na Nissan private na ndathiaga nayo ni tondu ni ndetikiritio ni watho wa kambuni na ni ngugoca Ngai wa iguru na Ngai uria njitikitie tondu ihinda riu barabara iwe githondekwo barabara ino ya Thika Road githondekwo ni gwakoragwo na mathina maingi muno na ni gwakoragwo na atumukiragwo tuku nigetha mathie barabara makinya mawira-ini tene tondu wa jamu riu ithuĩ ni twakiumaga guku Zimmerman thaa 10 nigetha tugikinye tene na tuone time ya guthii kuhoya na guthii kuingira kambuni na hindi tuima thaa 10 wetikie kuma Zimmerman nginya Nairobi no turihuthira ithana ndagika 45 tondu andu othe magiokiraga tene no Ngai ni atuhotanagira muno ni hari muthuri twaturaga itatigaga
na nĩ twarĩ ndũgũ mũno na ndiamarĩhagia. Hau nĩ wega kũmũririkania nĩ andũ ũrakua andũ 14 no ndũramarĩhio na ndũramĩtio na kĩtondo nawe ngari wĩkĩrĩirwo maguta tũhũ nĩ kambuni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndameraga ũngĩheo lift nĩ mũndũ ndarakwarĩria, ndarakwĩra atĩa, nĩ waingĩra ngari ya mũndũ akire niĩ no kuma, tondũ ndũramenya mũndũ ũcio areciria atĩa, tondũ ngari nĩ ũgwati na nĩ kĩgongona na mũthemba wake mwanya. Ngai witũ arotũteithia. Andũ acio rĩrĩa maingĩraga ona makĩingĩra ngari-inĩ twakona nĩ twakoragwo na gĩkeno mũno, tondũ twambaga kũhoya, tũgathaitha Ngai, tũkahoya Ngai barabara ĩno ĩrĩke, tũkaregana na mĩtino yothe ya barabara na tũgathiaga twĩtĩkĩtie Ngai mũno, tũkĩhoyaga Ngai mũno. Rĩu nĩ ndameraga ũngĩingĩra ngari ya mũndũ wona mũndũ ũcio ndanakũgeithia, warũgamia mũndũ, waingĩra ngari ndanakũgeithia, ndanakũria wĩ mwega, ndarakwarĩria, no igua tarĩ comfortable. Ũguo nĩguo ngeithi nĩ irĩ hinya wacio, nĩguo ndĩrenda kuga, na nĩ irĩ ũtorania wacio. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega, na Ngai witũ atũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ũguo nĩ wega ũkĩgeithia mũndũ, geithia mũndũ ũkenete, ũkĩaria na mũndũ arĩria mũndũ ũkenete, nĩgetha gũkamenyeka mũndũ ũcio rĩ nĩ wa mwena witũ, mũndũ ũcio rĩ ndarĩ na ngoro nditũ, tondũ mũndũ aria ngwĩciria nĩ akĩmenyekaga ũrĩa agĩtariĩ na ũrĩa akĩhana. Ona ũngĩthiĩ kwa mamu wanyu mũciari mũhĩtanĩtie agwĩtĩte akwĩre Teresa Musume ndĩrakwenda mũciĩ, George Kĩarie mũke na mũtumia waku o ũguo mumanĩte thutha na ciana cianyu nĩ ndĩramwenda, mũgĩkinya mũciĩ mũkirĩrwo mũkuna mathĩ leo amekasirika, leo amewaka. Rĩu ona uigaga tũindo tũreuma natuo na guoya ũgatũiga oho, no ũngĩthiĩ ona ũkĩmenyaga ira nĩ kũrarĩ na ũru, akwa haiya nĩ mwakinya ciana ciakwa, nĩ twakinya mama, ũkũmenya atĩrĩ haiya ũru ũrĩa uma horĩ nĩ ũhũthahũthĩte kana nĩ ũthirathirĩte. Ũguo ngeithi nĩ njega na ndinamenya ũhoro ũcio wa ngeithi rĩu kumĩte kũ Mwathani, tondũ ahunjia nao makĩhanaga o ahunjia. Ngai witũ arotũteithie na twĩke maũndũ mega, na Ngai witũ amũrathime mũno na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa makinyĩte mwena-inĩ wa Facebook, nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa makinyĩte mwena-inĩ wa fan page, nĩguo ndenda gũthoma ndũmĩrĩri cigana ũna, nĩgetha fan page thĩinĩ wa Facebook mahoya na Bishop John Gĩthirĩ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Ketiwanji aroiga atĩa, niĩ nĩ ndatinda wega na thayũ wa Jehova, amen. Ngai akũrathime mũno. Catherine Waithera nĩ ndaire na thayũ na Ngai etĩkĩra njarahũke thayũ, amen. Ũcio nĩ thayũ wa Ngai. Gracious gift wa boy JP ukoiga amen, amen. Na Isop Musiri ukoiga ona ni ndatinda wega na thayo wa Ngai, amen. Saitani ndarakena ni uguo muroiga, ucio ni uira muraruta, na Saitani ndakenaga ni uira wa tũnua twitu, tondu na tumu mahotanire tu na undu wa uira wa tũnua twao ati Jesu ni arakuire na arariuka, na riu aikarite guoko-ini kurio kwa Jehova Ngai. Please Kamuthoni ukoiga amen. Ngai akurathime muno. Alice wa mam ndakuona, Ngai akurathime. Esther Isaac, praise God church, amen. Ketiwaji, amen, amen. Mama ke Jimmy, amen. Happy to be remnant of this day, amen. Ngai arogocwo muno, ndatindo wega na ngiritwo ni Mwathani, amen. Ngai witũ arogocwo muno na gwĩke maũndũ mega. Mwathani wa igũrũ akurangĩrĩte, Jesu mũrũ wa Ngai akurangĩrĩte, gũtirĩ mũtĩ wa mbaro ngĩgacĩra ũtũũro-inĩ waku. Esther Isaac nĩ ndakuona ukiuga amen. John Watabuk ukoiga amen. Lucy Muthama nĩ ndakuona. Jennifer Gĩkonyo, Saitani ndarĩ na hinya igũrũ ritũ na mĩbango yake yothe nĩ mĩtoria, amen. Ngai arokĩgocwo muno. Susan Mukuhi ukoiga amen. Alice Wambui, amen. Please Kamuthoni, hallelujah. Jennifer Gĩkonyo, hinya wa Ngai tucerere umuthi, amen. Hinya na roho mutheru wa Ngai ni ugutucerera, no gucera gĩikaro kĩu ũrĩ, ũgũcera harĩa ũikarĩte, gĩtanda-inĩ gĩaku, gĩtĩ-inĩ gĩaku, nyũmba-inĩ yaku ya na thĩinĩ, Ngai nĩ egwĩka ũndũ na nĩ ekwĩgocithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ikũrũka hau ũguo nĩ tũima hau harĩ Jennifer Gĩkonyo. Duncan Mbogocege ndakuona, Ngai akũrathime muno na Ngai agwĩke wega. Ani Muthoni nĩ ndakuona. Ketiwanji, Saitani nĩ mũhote
na ndarĩ na hinya igũrũ ritũ ona family citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen. Nĩ mũhote Saitani, ndarĩ na hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Meredisho nĩ ndakuona, Nancy Kũng'ũ nĩ ndakuona, Siko Njoroge, Okage Mũcerere, Margaret Njabi, tũrathimwo hamwe. Margaret Njabi network, obey in Jesus name. Nĩ mwena witũ kana nĩ mwena wake, Ngai no egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Welcome Bishop na wenzangu wa Kristo Mwathani Jesu arogocwo. Amen. Kiugo arogocwo nĩ kĩega, nĩ wandĩka wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mĩrũ wa mbũi nĩ ndĩrambararia Ngai nĩ kĩheo kĩa muoyo, na makĩria kũiga mathaithana makwa ũmũthĩ, ngumo na ũgoci, kũigua mathaithana makwa ũmũthĩ. Ngumo na ũgoci nĩ ciaku Baba. Amen. Ũcio nĩ ũira ũtangĩkenia ndaimono, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũrĩ ahoro. Amen. Jennifer Gĩkũnyoroiga tũrĩ ahoro. Siko Njoroge kũiga nĩ matũrĩ ahoro. Tuned but late. Ngai witũ amũrathime mũno. Susan Mũirũrĩ, Siko David, Ngai amũrathime. Alice wa Mam, Ngai amũrathime. Pascaline Mũthanga, Keti Wanji, Dance Dia, Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Jesu nĩ Mwathani na nĩ mũthingu. Amen. Amen. Benson Wanja, Ngai akũrathime. Jennifer Gĩkonyo ũkoiga amen. Ngai amũrathime mũno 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 inyuothe mũrĩ mwena-inĩ wa fan page. Nĩ ndona Duncan Bogo, Pascaline Mũthanga, ndaumaga Zimmerman 10 am ngakinya town 6 pm. Ũguo nĩguo twatũraga. Margaret Ng'ang'i, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Praise God. I am glad to witness this evening. Amen. Na korwo Pascaline Mũthanga nĩ twakĩrine hĩndĩ nĩ ingĩagũkuaga, akorwo hihi ndwagĩkinyĩ telephone ya gũkorwo gĩkua ndakano gakĩngua. Ngai witũ no mwĩhokeku. Esther Isaac, Ngai akũrathime. Margaret Ng'ang'i, Ngai akũrathime. Siko Njoroge, Ngai akũrathime. Betty Moas, good evening. Theophilus Church Online at Bishop, nimechelewa. Aki umefika wapi? Heria kiugo aki. Heria kiugo aki, umefika wapi? Hiyo haitumiki hapa sasa. Hatujaenda bali, hatujasoma hata maandiko, haujachelewa sana, wacha kustuka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũthingu. Na nĩtũrĩaria ũhoro wa mwĩhĩtwa na mĩhĩtwa, kana nĩ harĩ mĩhĩtwa ĩrĩa andũ mehĩtithagio, na mĩhĩtwa nĩ mĩthemba mĩingĩ, na nĩ kũrĩ andũ matindaga makĩhĩta, na nĩ ũkoraga rĩngĩ ona tungatĩri nĩ marekora mũtego-inĩ wa gũkora makĩhĩta, na nĩ tũrĩ gweta marĩtwa marĩa andũ mahũthagĩra makĩhĩta, tũrore kana nĩ magĩrĩire kana matiagĩrĩire, tondũ githĩ maandĩko matiugaga andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo. Na tondũ Ngai witũ nĩ arekereirie roho wa ũgĩ na ũmenyo rĩ, ũhoro wa mwĩhĩtwa na kwĩhĩta nĩ tũrĩmenya kana hihi nĩ ikoragwo ho kiugo-inĩ kĩa Ngai, na ikoragwo igĩtũruta atĩa, na tũkoragwo tũkĩendwo tũikare atĩa, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Virginia wa Manje, Abigail ndakuona, Esther Isaac, Moaz Bernard, Ngai akũrathime mũno. Agnes Kigo, I thank God for being in church this evening. Amen. Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega. Nĩ ndamuona inyuothe, Siko Njoroge, Maria Ndiso, Jennifer Gĩkonyo, Ngai amũrathime mũno na mũtoranĩrie mũno na mwĩke maũndũ mega. Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Nĩ matũtioine Pascaline Mũthanga, na Ngai no rĩtũma tũmenyane, na tondũ nĩ twarĩirio ũhoro wa gũthondeka ngurubu, nĩ ndamenya harĩ ũrĩa tũrũgamĩtie ihoya igũrũ rĩa ngurubu icio, nĩgetha tũrĩa nĩme tũtikaingĩrĩre wĩra wa Ngai na tũtikae gũthũkia andũ meciria, na tondũ Ngai witũ nĩ atũhete roho wa ũgĩ na roho wa ũtaũku na roho wa ũmenyo, Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra. Tũrĩ ũrutani-inĩ wa hwaĩ-inĩ, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na tũrĩ ũrutani-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie kiumia gĩkĩ, na roho mũũru no aragirĩka eharĩirie gwĩka ũru. Roho ũyũ mũũru ndaretĩkia atĩrĩrĩ atĩ nĩ gwatuka wĩ mũhonoku. Roho ũyũ mũũru ndaretĩkia atĩrĩrĩ atĩ nĩ gwatuka irarĩ ũrendetie 200, ũmũthĩ wendia 400. Roho ũyũ mũũru ndaretĩkia atĩ nĩ ũkwĩhokeka nginya na gĩcunjĩ gĩa 10 gĩa ciringi 40. Roho ũyũ mũũru ndaretĩkia atĩ irarĩ ũrathiĩte ũroya mbeca cia mũndũ, ũrathiĩ ũracionjorithia, ũramũcokeria mbeca ciake. Faida ĩrĩa wĩnayo rĩ, ndũnoya thirĩ wa mũndũ, ũthire wagũra tũindo twaku, wendia na wona faida yaku na wainũka. Roho ũcio mũũru ndaretĩkia maũndũ macio nĩ mekĩkire. Roho ũyũ mũũru rĩ, ndaretĩkia atĩrĩrĩ atĩ nĩ ũkorire kwĩna thayũ wabici ĩrĩa ũkoragwo, atĩ nĩ ũkorire kwĩna thayũ wa Ngai, nĩ ũkorire ũhotanĩirwo nĩ Ngai. Ũndũ ũrĩa ũrakũguoyohagia wabici-inĩ ĩno ũrutaga rĩ, ĩ ya thirikari, ĩ ya mũndũ kĩũmbe,
o wabici o yothe uri urutaga ri ni tondu wa andu aria urutaga nao ri aria metuaga arataku na ti arataku ri ugakora Ngai ni akuhotaneire undu ucio kuga tu ni hotaneirwo ni Ngai tondu ni uira muiganu Ngai witu arotuteithia muno na twike maundu mega roho ucio nduretikia na ndaretikia atiriri ati ni hotaneirwo muthenya wa muthe ni kwenda guthoma message hau na no ahumbira hau God child, that's good topic Bishop ya mehitwa Teresia Joki, praise God, amen. Just Kariuki kuiga present ni ndona andu makiuga ni programu ikoragwo ijega muno ni tondu andu ingi matitaukagwo bata wa kwihita na tariu Ngai ni ehitire na mwihitwa wa Ngai wiru tondu ndugaruragwo ni mundu na andu a Ngai manehita na ni tukurora ni andu igana manehita maundu-ini rĩngĩ makaga succeed na angĩ maga succeed tondũ nĩ harĩ mwĩhĩtwa wĩho andũ matũragia tũnua-inĩ twao kiugo gĩtagwo maya Ngai niĩ ndamũnyita ni na ona atungatĩri kiugo kĩu ndoiga ona atungatĩri nĩ makĩhũthagĩra maya Ngai njakĩte kanitha ũyũ na thĩna maya Ngai ngari ĩno ndĩrarathimirwo nayo nĩ Ngai ona ndiretĩkagia Ngai na nĩ mũtungatĩri ukaigua kiugo kiu gĩ kanua-inĩ gake na no ũkoraga rĩngĩ anake na airĩtu magĩthaka na kiugo kĩu maya Ngai nĩ ngũkũhikia maya Ngai hikia magacoka maya Ngai nĩ ngũgũte maya Ngai nde to matiramaka ona matirataũkwo nĩ ciugo iria marahũthĩra nĩ kũrĩ rika rĩu rĩa maya Ngai nĩ ngũkũhikia maya Ngai hikia maya Ngai nĩ ngũgũte niĩ maya Ngai nde niĩ ndiramaka mehĩtwo ciugo icio nĩ tũrĩthoma ũhoro wacio nĩ tondũ tũmenye kana nĩ ikoragwo na impact na nĩ ikoragwo kana na muno nĩ affectaga meciria psychologically Ngai witũ nĩ arĩtũteithia na tũrĩthoma na nĩ program tũkũharĩrĩria rĩrĩa roho wa Ngai rĩrĩa roho wa Ngai ekwenda tũmĩrekererie no tũkũmĩrekereria nĩ tondũ wa hinya wa thakame ya Jesu Kristo no mĩhĩtwa nĩ ĩbatiĩ kũmenyererwo mũno ciugo imwe nĩ ĩbatiĩ kũmenyererwo mũno tondũ kĩambĩrĩria thĩinĩ ibuku rĩa kĩambĩrĩria tũima kĩambĩrĩria tũthiaga ibuku rĩrĩkũ Benson Thama tũgathiĩ ibuku rĩrĩkũ macio mabuku matano marĩa ma Musa maingĩ mamo nĩ marĩtie mũno ũhoro wa mwĩhĩtwa na mwĩhĩtwa nĩ ũrĩ igongona ũrutagĩrwo ũngĩkorwo wanehĩta magidalini wa Ngai nĩma nĩgetha tũhere na tuohorwo tondũ kũngĩ tweyohire na nĩme citũ kwanja mĩhĩtwa yegemaine na kiugo kĩa Ngai nĩ ũgwati tondũ ĩtaranagĩrio na ũhoro wa kũgweta rĩtwa rĩa Jehova Ngai waku na itherũ nĩ tũgũthoma maũndũ macio mothe thĩinĩ na tũkũmona thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ na thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ na nĩgetha ũnyite na nĩgetha ũtaũkwo tarĩu Ngai kwĩ hĩndĩ ehĩtire akiuga ndakanina thĩ na maĩ ũkamenya hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ na nĩ ruo rũrĩkũ rwagĩire thĩinĩ wa ngoro ya Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku kũrĩ hĩndĩ Musa athaithire Ngai mũno akĩra Ngai Mwathani andũ aya wa manina ndũrĩrĩ ciothe cia thĩinĩ wa ndũrĩ ũhoti tondũ Ngai nĩ ehĩtĩte ũguo nĩ kũrĩ mĩhĩtwa ya Ngai kũringana na ũthingu wa mũndũ na ũtheru wa mũndũ Ngai nĩ agarũraga no mwĩhĩtwa wa mũndũ nĩ mũritũ hanini nĩ tũrĩthoma na nĩ tũrĩnyita na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Lucy Wangari oiga Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy yes mabuku macio nĩ marĩ hinya wa mwĩhĩtwa tondũ nĩ taguo thĩ yehandaga nĩ taguo nabii mahandagwo nĩ taguo gwĩciria nĩ wataũkwo na nĩ wanyita na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tũthomithie tũmenye kũrĩa twĩyohagĩra nĩ wega tondũ nĩ mũkũmenya na tondũ thiri ciothe thĩinĩ wa Deuteronomy 29:29 maũndũ mothe marĩa marĩ hitho-inĩ na marĩa mahithũrie marĩa mahithe nĩ ma Jehova Jire marĩa mahithũrie nĩ maitũ na ciana citũ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega twĩ thĩinĩ wa atũmwo kenda na twĩ thĩinĩ wa ũrutani-inĩ witũ wa roho mũũru no aragirĩka eharĩirie gũkũgera ngero we Lucy Wangari ndaretĩkia nĩ wacokia kĩũria kĩu na Saitani angĩmenya nĩ wacokia kĩũria nĩ amenyaga wĩna ũũgĩ wa Ngai wĩna ũũgĩ wa maandĩko Saitani ndarenda gwĩtĩkia atĩrĩrĩ military atĩ nĩ watinda na thayũ na nĩ watinda na gĩkeno God's child Saitani ndaretĩkia atĩrĩrĩ atĩ nĩ watinda na thayũ na gĩkeno kĩa Ngai na nĩ ũhotanĩirwo nĩ Ngai na to ũguo tu wĩna hinya wa mwĩrĩ wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ Saitani no ende gũthũkia mũno Esther Karanja ũguo nĩguo Saitani aroiga
na atengeranitie nawe muthenya no tuko Sena Njoki Magdalene Wangui taguo uguo ri roho uyu no aragirika eharirie gwika uru na no aragirika eharirie kugera ngero na kiria roho uyu aratengerania nakio aratengerania na ngoro ino yaku nigetha yage thayu nigetha uranwo na riri wa matuini uranwo na kihonoko na gikeno kihonokio na nikio roho uyu muru atengeranagia na Saulu muthenya no tuko ukamwira riu na kwanja riu andu acio tondu ni makungatheirie muno andu acio tondu ni makuirite muno we Saulu na andu aya matiui bijamba okwendwo thie kuria Jerusalem witie marua na maandikwo na masaino na maikirwo seal ati witikirio mundu wothe urathie na barabara na no menya andu amanyitagwo niki mundu wothe urathie wingi akigocaga na ni ringi mundu wiki ni harurukagirwo ni roho mutheru agathie ki waigwiko kiina ni thigari cia Saulu kanyitwo no kohono gatwarwo Jerusalem gaito arotuteithia muno na nikio turoigire muthenya wa ira roho uyu aikaraga nginya hau nduka-ini yaku nja etereirio hingio na kabeti kario kuma nako amenye kana kau ni gakuguthwo kana ni ageterera rucio kana amenye ni gukeguka gutua nduka tondu arenda gukuiguithia uru arenda gukugera ngero arenda gukunuha nigetha wage Ngai hinya wa Ngai uri utungataga Ngai toro tuteithia muno na Ngai toro tuhe roho wa ugi tondu Saulu ona thia nengerwo athi Jerusalem nigetha nengerwo marua ati akuoherie barabara-ini agweterere njira-ini agweterera magomano-ini ma njira tondu aramenya fiu hau no urigerera ho na no uriinuka na ni oi he hindi imwe twatwaranire na musiriko wa kanitha na andũ Theophilus ni mekuririkana ũhoro ũcio na ndirarĩtie ũhoro ũcio na Mr Benson muthenya wa ira o hindi imwe ri ngiuma ngĩthiĩ ri tondu barabara ici citũ nĩ ikĩrĩ mĩtĩ mĩingĩ ri ngĩtũngana na kana ga kanyoni kagwa koimĩte gĩtara-inĩ na ngiona kana kau ga kanyoni ri ye kuma gĩtara-inĩ ri thĩna nĩ wambĩrĩria no gakue kana no kahonoke ngikinya ningĩ kanitha-inĩ njetha-inĩ ri o hau ningĩ kana ga kanyoni ningĩ ngĩkora kagwa ngĩra Ngai nyonia ũndũ ũrĩa ũrenda kũnduta nĩ ũrĩkũ no ũndũ ũrĩa ũrenda gũthomithia nĩ ũrĩkũ muthenya mwa mĩthenya o tũrĩ gũkũ o kiumia-inĩ kĩu ri tũgĩthiĩ kanitha ngĩgĩkua o mũruti ũmwe wa wĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai tũgĩkinya harĩ ũguo handũ hetagwo Chiromo ri ngĩingĩra na Chiromo ũguo barabara ya kũingĩra na Chiromo ri ngetha ngĩtige ya Waiyaki tondu hau niho tũtũrĩkagĩria mũno tũgĩthiĩ Kawangware ri hakĩgwa ningĩ kĩana kĩa nyoni kĩnyoni kĩnene kiumĩte o gĩtara-inĩ ngĩririkana rĩu nĩ rita rĩa gatatũ Ngai agĩthomithia ũhoro wa andũ ũrĩa mareruta gĩtara-inĩ ũrĩa ciana ireruta gĩtara-inĩ gĩa thamaki ũrĩa ciana ciĩhĩtĩirwo nĩ ndaimono tondu arenda gũtigĩrĩra ciana ici nĩ ciakua ũrĩa twarĩ nake tũkĩaria nake mũno na ngĩmwĩra wimenyerere ndũgakorwo ndũmĩrĩri ĩno nĩ yaku na waima gĩtara-inĩ tondu nĩ waigua na nĩ wataũkwo wahota gũkaga kũhonoka wahota gũkoima nja ya gĩtara ũkorwo nĩ ũkũninwo nĩ thĩ tondu Saitani areterera hani ume nja ya gĩtara hanini ũguo rĩrĩa ũrathiĩ na njĩra rĩ ndũkoime gĩtara-inĩ kĩa ũhonokio ndũkarie ta ndũrĩrĩ ndũgeke mĩkĩre ya maũndũ ya ndũgakorwo na mĩkĩre ya maũndũ ya kawaida ya ndũrĩrĩ ikara kiugo-inĩ kĩa Ngai ona wĩ barabara ũgĩthiĩ ikara kiugo-inĩ kĩa Ngai ona rĩrĩa wĩ mũkawa-inĩ ũkĩrĩa ndũkoime gĩtara-inĩ tondu Saitani hau ũguo mũrango-inĩ agwetereire ũrĩkie kũrĩa ugali madondo na ũrĩa chapati madondo ume hau wambĩrĩrie kũruma na icio tondu ũrenda kũrĩha irio icio cianyu na nĩ njuru ona thirikari nĩ ĩroigire mĩkawa hingo na inyuĩ mũtirahinga Saitani agwetereire hau na wendi wa Saitani nĩ tume kĩgongona-inĩ kĩgongona nĩkĩo gĩtara gitũ ihinda rĩrĩa tũratũra na wagwa woima nja ya kĩgongona nĩ gũthira ũgũthira na nĩ ũkũninwo nĩ ndaimono na nĩ kĩhunjio kĩagĩire na ruo mũno na andũ magĩgĩtaũkwo mũno tondu nĩ ũndũ wekĩka hĩndĩ ĩyo no andũ nĩ marona hĩndĩ ĩyo na nĩ maraigua na nĩ marathikĩrĩria no gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe Ngai akoragwo akĩaria nĩ tondu wa muoyo ũcio Ngai ahota gũkorwo akĩaria nĩ tondu wa andũ atatũ Ngai ahota gũkorwo akĩaria nĩ tondu wa andũ othe congregation ng'ima nyende gũkwĩra atĩ ona rĩrĩa wĩ bara-inĩ rĩ ndũkoime gĩtara-inĩ kĩa ũhonokio tondu mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Saũlũ
ndiyo yendaga andũ magerere ku na ndiyo yendaga andũ magerere njĩra ĩrĩkũ no ndaramenya atĩrĩrĩ ihinda nĩ ikinyie nĩ Ngai rĩa kanitha wa Ngai kwaga kũnyarirwo rĩa kanitha wa Ngai kũheka gĩtĩo na Ngai akĩmenya nĩgetha ũyũ kanitha ũheke gĩtĩo ngwamba kũnyitũkia ngoro ya mũndũ ũyũ mũnyariri ndĩmĩgarũre ndĩmĩthambie ndĩmĩtherie rũrĩmĩ rũrũ rũrumanirĩ ciugo ici rĩ ciaragio nĩ andũ arĩa maragia na ihenya nĩwonaga andũ arĩa maragia na ihenya ta ũkaigua ũkĩrumwo kiugo kĩa mũico ciugo ici nyingĩ ũguo ndĩcigarũre ndĩciĩkĩre Roho Mũtheru nĩgetha mũndũ aikare gĩtara-inĩ gĩakwa aikare kĩgongona-inĩ gĩakwa arie kiugo kĩrĩa gĩgũtũma andũ maigue na mamenye na mataũkwo nĩ Ngai ũmũhonoketie na nĩ Ngai ũmũthurĩte ngenda kuga atĩrĩrĩ rekei tũikare gĩtara-inĩ kĩa Ngai rekei tũikare kĩgongona-inĩ kĩa Ngai tondũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩ kĩrĩ na andũ kũrũngana nĩ kĩrĩ na andũ gũtiranĩrĩra nĩ kĩrĩ na andũ gwĩkĩra na hinya watinda atĩa ndatinda na thayũ ni ndĩrĩndia nduta no na ndacererwo rĩ nĩ njũĩ Jesũ no mwathani na arĩ o gĩtĩ-inĩ na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi no ndũgetĩkĩre kuma gĩtara-inĩ na gĩtara gĩaku nĩ kĩgongona tondũ woima nja ya gĩtara gĩkĩ nĩ ũkũninwo nĩ ũkũrangwo nĩ ngari woima nja ya gĩtara gĩkĩ nĩ ũgũkua kana ga kanyoni kangiuma nja ya gĩtara nĩ gũkua gakuaga ti tũingĩ tũcabaibaga na ndirĩ ndamenya atĩrĩrĩ kana nyoni nĩ ihotaga kuoya mwana ũcio ĩkamũcokia gĩtara-inĩ hau ndiagĩrĩire na time ya gũgĩka research iria igĩcokagio nĩ igĩcokagio no rĩrĩ nyingĩ nĩ iria ikuaga tondũ igũthiĩ tũngane na ihĩ kĩhĩ kĩona kana ga kanyoni nĩ gũtheka gĩgũkanyita ũguo gĩgakatinania ũguo magũrũ gĩkene kĩonaga ũguo mĩtino nĩ mĩingĩ ĩrĩa ĩrĩ na kũu nja ya itũũra mathĩna nĩ maingĩ marĩa marĩ na kũu nja ya itũũra na andũ nĩ aingĩ arĩa marakwĩhĩtĩra na ndũramenya maroho nĩ maingĩ marĩa marakwĩhĩtĩra na makamenya ndikwenda Virginia Wamanjia succeed ndikwenda Cikũ gĩa succeed wa gũkorwo ona umaga nyũmba yaku hagoka mũndũ agaita maĩ nĩgetha ũmatagarare ndirikanaga twathamĩra itũũra rĩa Memburi reke ngwĩre ũhoro wa ma nĩ kũrĩ ũrogi mũingĩ mũno na nĩ kũrĩ ahoya mĩhianano ingĩ mũno gũkũ Memburi gũkũ tũikaraga nĩ kũrĩ igongona njũru mũno ciohoi wa mĩhianano nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno metukanĩtie nĩ ndirikanaga kiumia kĩa mbere thikũ ya mbere Ngai witũ nĩatwarahũrire ũtukũ agĩtwĩra tokĩrai nĩgetha muone ũrĩa itũũra rĩrĩ rĩhana na ũrĩa rĩtariĩ tuokĩra gate-inĩ itũ twakorire gathuri gakũrũ kena mbui cia white na kena nderu cia white karetua nĩ mĩcumarĩ karetha ta njĩrai atĩrĩrĩ mĩcumarĩ rĩ thaa kenda cia ũtukũ rĩ na nĩguo tumaga rĩrĩa Reverend agĩtũraga mũrĩmo ũrĩa ũngĩ rĩ na mĩcumarĩ aretha yake thaa icio tũgĩcoka ningĩ tũgĩkora Ngai atwĩrire nĩ ngũmuonia maũndũ marĩa andũ mekagwo sana mũthiĩte kuo mũrĩ ageni mũngĩaga kwĩigua nĩ mũkũninwo Ngai witũ arotũteithie mũno na nĩ kũrĩ andũ mega spirit ka mwĩtĩo na nĩ kũrĩ andũ mega spirit keho gatatĩĩte Ngai nĩ anyinyi mũno no kũrĩ ona andũ a Ngai na kũrĩ ona andũ Ngai athurĩte na akamũra Ngai witũ nĩ mwĩhokeku twacokire tũgĩkora ningĩ bunda ithatũ ciohithanĩtio na nĩ bunda rĩu ũgĩtua kũhĩtũka na ngari rĩ no wambire ume nĩgetha cikĩhoke ikĩehere nĩgetha ũkĩhĩtũke Ngai agĩtuonia maũndũ maritũ mũno na tũkĩguũrĩrio maũndũ me thĩinĩ mũno Ngai tũteithie mũno ndikwenda kwaria mũno tondũ haha nĩ kũrĩ andũ mahũraga thimũ marĩ bũrũri wa Rũraya marĩ bũrũri wa UK maikaraga itũũra rĩrĩ rĩa Memburi na maikaraga itũũra rĩu rĩa Rũirũ na ngwĩciria Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega nĩ tũrĩhoyaga nĩ tondũ nginya wa matũũra marĩa tũrĩ na rĩrĩa ũngĩtaũkwo nĩ ndaimono ioparĩtaga thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ ũrĩ gũcithengia nĩ ũndũ raithi mũno ũhetwo hinya na ũgĩ nĩ kiugo kĩa Ngai na ũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai na rĩrĩa kwamenyekire nĩ kũrĩ na mahoya twambĩrĩria nĩ kũrĩ na igongona twambĩrĩria kũruta ũgakoraga rĩu nginya na mũndũ ũrakũgeithagia ndarakũgeithia ũkoiga ikara kũngeithia tondũ wa mbere ndikomaga kanua-inĩ gaku atĩ watumia nĩ ngũrara nja
no nĩ itiganagĩra guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa mwene hinya, tondũ nĩ ndagũkũrana, tondũ nĩ ndagũtaũkwo, tondũ nĩ kũrĩ andũ mangĩenda ũthate, nĩ kũrĩ andũ mangĩenda, nĩ kũrĩ roho wa kũũmia waingĩra nyũmba ũguo ũgakorwo atĩ nyũmba ĩyo waingĩra ndũgatherema rĩngĩ. Saitani agagũikĩria roho wa kũiganĩra, ũkagĩa na spirit ya pride, na spirit ya pride rĩrĩ tũmaga mũndũ athereme. Ngai arotũteithia. Na nĩ kũrĩ andũ makoragwo marakarĩtio mũno nĩwe, ona rĩrĩa ũrathiĩ kũratha nyũmba yaku matiĩtĩkagia nĩ kũratha ũramĩratha, matiĩtĩkagia atĩ nĩ wakoroga cirambu, matiĩtĩkagia, andũ aya matiĩtĩkagia. Roho ũcio no aragirĩka eharĩirie gũkũgera ngero, na ndegũgũtigithĩria, na egũgũtigithĩria nĩ tondũ nake Ngai nĩ eharĩirie kũhonokia Saũlũ, na to gũkorwo Saũlũ arahonokio nĩ tondũ waku, to gũkorwo we nĩ ũratũma Saũlũ ahonokio, tondũ nĩwe wathĩrĩirio kũgerera njĩra-inĩ ĩyo ya Jerusalemu, na Ngai ndarenda ũgerwo ngero, Ngai ndarenda ũninwo, na Saũlũ nĩ akũĩ wega, nĩoĩ ũkiuma kanitha, nĩoĩ program yaku yothe wega, nĩoĩ ena rũgano rwaku wega mũno. Na tareke ngwĩre, ndũiyagwo nĩ mũndũ ũtoĩ gũthoma, ũiyagwo hĩndĩ ciothe nĩ mũndũ ũĩ gũthoma. Mũici nĩoĩ gũthoma geography, nake ũrĩa ũrakũiya nĩwe ũcoraga mabu, agacora gwaku ũrĩa kũhana, agacora wĩra-inĩ ũrĩa kũhana, agacora umaga thaa cigana wĩkĩraga thaa cigana, agacora akaneana, we agathenga. Mũici nake tondũ nĩoĩ gũthoma, agagĩthoma geography, akamenya ũyũ nĩ Bishop Gĩthĩrĩ, arĩaga gĩtheri rũcinĩ, akarĩa ngima thaa 4, akoima thaa 4:30. Nĩ gũthoma arathoma, nĩ kwandĩkĩrwo andĩkĩirwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe, tondũ roho ũcio ũingĩraga thĩinĩ wa mũndũ o wĩharĩirie tu kũgera ngero. Ngai arotũtigithũkania na maũndũ maya mothe, Ngai arotweherania na roho wothe mũru. Ngai ona rĩrĩa twĩ barabara-inĩ tũtikuma gĩtara-inĩ gĩaku nĩgetha ũtũhotanĩre, ona rĩrĩa kwĩ mbura, na rĩrĩa kũrĩ thĩna, Ngai tũtikuma njĩra-inĩ ciaku, na nĩ njũĩ Ngai witũ na nĩ mwĩhokeku. Susi Kamau aroiga ndathura gũikara gĩtara-inĩ kĩa Mwathani na roho wa mwĩtĩo ndũkanaingĩre thĩinĩ wakwa. Gĩtara kĩa Ngai nĩ kĩgongona kĩa Ngai, tondũ woima gĩtara-inĩ ta kana ka nyoni nĩ gũkua, nĩ gũthira ũgũthira, ũgũtũngana na ihĩĩ hau na nĩ igũkũgera ngero. Mĩrũ wa Mbũi aroiga true bishop, most of them are hypocrites. You can't know them, but faithful is our mighty God. Amen. Ũguo nĩguo kũhana. Na nĩ ndokĩte gwĩtio mbũri cia thuri cia thama, ngĩmera nĩ ndagũrĩte nyama ha mũthuri ũgwĩtwo Wachira, na ndĩrarugĩra bamĩrĩ yakwa. Mbũri cia thama ndikũrutana, ndikaruta nginya Jesũ akagĩra kanitha, ona ndathiĩ Kareni, ona ndathiĩ Ngong'u, ona ndathiĩ Gĩthũngũri ndikaruta. Kwĩ magongona tũtangĩnyitanĩra namo. Roho ũyũ nĩ ũthatagia, roho ũyũ nĩ ũhunithagia, na nĩ ũkũĩ mũno, na ũkoragwo wetereire njĩra-inĩ. Saũlũ akiuga heo marũa, nginya ona arĩa mekũgerera njĩra-inĩ ĩyo magĩthiĩ Jerusalem manyitwo matwarwo kuo marĩ ohe. Ngai witũ arotũteithia mũno, na Ngai witũ arotũgitĩra mũno, na anga rĩngĩ nĩtuma kĩhunjia-inĩ tũkanegena. Margaret Ng'ang'i aroiga oi Bishop, mĩcumarĩ ũtukũ. Ũguo nĩguo mekaga. Atũrire nĩ mĩcumarĩ aretha. Nĩ njethaga tũmĩcumarĩ twa gwaka, na nĩ mũcumarĩ nĩ ũhũthĩkaga mũno nĩ ago na aragũri. Na rĩrĩa wonaga mwaka wa mũndũ waga kũrĩka, ũiyagwo indo 3 kana 4. Nĩ haiyagwo mũcumarĩ, na hakaiywo mwaka waku ũngĩohwo, nĩ haiyagwo mũcumarĩ, na hakaiywo mũthanga, na hakaiywo kagoto, na kũngĩhotekeka karũbaũ, na tũindo tũu ũguo we. Na no wone mũndũ nĩ ngwarongania, wonaga atumia moka na macuka wambĩrĩria gwako karigwo mararĩ kũira. Nĩ tuona nĩ mwambĩrĩria gwaka tũrenda tũkũ twa gũthiĩ gũkĩrugĩra ciana gĩtheri. Ngai witũ arotũteithia, ũgacoka ũkona ningĩ gacũcũ gakũrũko karongania tũmĩcumarĩ, ũkarigwo cũcũ na mĩcumarĩ rĩ, na ti bundi wa mbaũ rĩ. Ngai witũ arotũteithia, na maũndũ macio mothe twaragia nĩ tũmonete haha njatha-inĩ, na Ngai nĩ atũhotanĩire na ageka maũndũ mega. Ndirikanie tũrakinyĩte ha, tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre ũtungata-inĩ witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twaria mũno nĩgetha tũthome kiugo kĩa Ngai, na ũndirikanie harĩa tũrakinyĩte thĩinĩ wa tũmwo 9 nĩgetha tũingĩre ũrutani-inĩ ũcio ũngĩ, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Amen. Nani
na twike maundu mega thiini wa ritwa ria Jesu. Gukena ni uri ugeragio hindi ciothe na akahotana, na tugutura tuhotanirwo ni Ngai. God's beloved child eroiga Lily, that's where we stay. No wonder we used to hear stones falling from the roof and seeing none. Ni ukuigua mahiga macio makinyurutwo, ona ni uguthii ugakoraga kwina nyawi hana ta iraria ta mundu. Kaigua nyawi iyo ni ta mwana urarira, ni ta mwana urania. Na ungikorwo utari uteiguite no ukorwo thina-ini muingi. Uguo ni wega guikara tuiguite ni tondu wa Mwathani, tondu matura maria turi tukuhotana thiini wa matura macio ni tondu wa gukurana maroho maria mendaga kudominate kuo makuma kusimu, na wa makurana ni undu muhuthu muno. Na nikio Jesu igaga ndungithii itura kana thiini wa nyumba ya mundu uria ungiremwo ni kunyita mundu ucio karahu, mwene nyumba iyo nduri bara ungihota kurwa na Ngai witu ni mwihokeku. Munene wa daimono wa itura riri ria Memburi na matura maria mangi na matura maria makurigiciri ni ubati ni kumuririkanagia wiku ni tondu wa thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Wiku itura ria Tabuku John uga ndi thiini wa itura ria Tabuku ndi kana Tabuku wiku kana itura riri uri uga munene tondu no kuri anene aria makao macainirwo njute ahoya mihianano aria magayaga daimono. Inyo muguthie kwangania, inyo muguthie kanitha-ini riria kwina kesa muthararie kanitha, inyo muguthie kanitha-ini rucio muthenya. Munene wa daimono ni kukoragwo na oguo onaga cabinet ithondeketwo, noguo na gwa Saitani cabinet ithondekagwo, noguo na kwa Ngai ithondekagwo. Maundu macio ni turi mathoma ni turamenya muno, na Ngai itu ni egututeithia. So kwi maundu mangi maguthekagia ukoraga o itura oguo ni rugamagirwo ni MCA ni kuri murugamiriri wa itura mwena-ini wa daimono, na agakorwo ahetwo giti kinene muno. Kero itura riu ri uthii umahotomie na undu munana. Itura riu ri uthii ureke magomerwo ni undu munana. No Ngai angiguteithia no utaukwo tu, uhoro ucio ni ukoragwo wi muhuthu muno tondu ithui twi wira-ini wa Jesu witu na twi moko-ini ma Jesu witu. Ngai amurathime muno na mwike wega. Twi thiini wa tumwo kenda na ni nguritie turakinyitie ha, na ni ndona andu ni megucokangitie na ngona yakwa ni ora hanini, ndinamenya niki gituma yure thimu-ini. No Ngai no mwihokeku, ni ciuragwo nacio wabici thiini ni tugucokeirio. Ngona ni kuri andu megucoketie atumwo kenda ithathatu. Sena Njoki ni egucoketie, mundu ugwitwo Margaret Wangari ni egucoketie, na Benedita Ndegwa no egucoketie, mundu ugwitwo Mary Kamanga ni egucoketie, Samuel Gitau. Ngai amurathime muno na mwike wega ni tondu ni mugucoketio, na Pastor Rebecca wa Muira ndona ni ugucoketie. Ngai amurathime muno na mwike wega. Josephine Wanjira aroiga kaba guikara thiini wa itara-ini ria Mwathani. Kaba guikara gitara-ini kia Mwathani tondu gitara kia Ngai ndungiura na ndungihingika. Thiini wa atumwo kenda muraini wa gatandatu mariko maroiga atiriri, no riri ukira utonye itura liria na ni urirwo uria wagirirwo ni gwika. Ucio ni mundu ugwitwo Saul, na riu ni ambiriria gwathwo ni uthamaki ungi. Mandiko makoiga atiriri, nao andu aria matwaranaga nake makirugama makirite ki, ni uria maiguire mugambo no matigana kuona mundu. Riboti yaku igiuka niwe ukoragwo na maitho ma kuona, niwe ukoragwo na matu ma kuigua. Riboti yaku igiuka na kaingi ni twaga kuigua ndumiriri ici, kana na twacigua tukaga gutaukwo, tugakorwo tukiigino kana tukiira kiugo kia Ngai kana mugambo wa Ngai. Na no hari kinya handu Ngai atuthomithie, ona riria ukomete witoro ukamenyaga makinya maraika Ngai magiuka gugucerera gitanda-ini giaku. Ona riria ukomete giti-ini uguo witoro, tondu kuri andu mahitagwo ni gatoro, ukomete giti-ini uguo witiranitie tirisa mucume wi gwaku, o ri warikia kuria gakima George kiaria mwena uyu, ciana ci mwena uikarite uguo,
wĩ toro gĩtĩ-inĩ kĩu ũkaigua mũgambo ũrĩa ũrakwariria ũgataũkwo mũgambo ũcio nĩ waũ. Ngai nĩegũtũkinyia level-inĩ ĩyo, na ndĩna wĩtĩkio mũingĩ na mũiganu Ngai nĩegũtũkinyia level-inĩ ĩyo. Ona mũndũ nĩakomaga gĩtĩ-inĩ arĩkia kũnyua tũmaĩ arĩ ũtukũ kana arĩ mũthenya, tondũ gũtirĩ hĩndĩ Ngai atangĩkũrehera gatoro keho gokaga ka ndagĩka ithatũ Ngai akĩenda kwaria nawe. Ũkona nĩhoka mũndũ nĩahiũka mbere yaku ũgataũkwo. Ndũkahane arutwo a Jesu Kristo mahinda marĩa Jesu Kristo agereire maĩ-inĩ makiuga nĩ ngoma, makiuga nĩ ndaimono. Ngai witũ arotũteithia mũno nĩgetha tũgataũkagwo mũndũ witũ wa na thĩinĩ agĩe na hinya, na mũndũ ũyũ witũ wa na thĩinĩ agatũma tũtaũkwo na tũmenye mũgambo wa Jesu mũrĩithi, mũgambo wa Roho Mũtheru. Ona andũ aingĩ maigua, tondũ mĩgambo ĩrĩa andũ maigua nĩ Gĩthiri nĩarahonokire, Anicege nĩarahonokire, ĩyo nĩyo mĩgambo ya andũ. Andũ nĩ kũmaka mamakaga makaru haiya onake akahonoka, na nĩguo mũtongu. Tondũ andũ kwĩ hĩndĩ moĩ ũtonga nĩ wa mũthĩni na gĩtonga kĩrwaru, onake akahonoka, karaturwo nĩ handũ. Andũ makamaka, ũguo nĩguo andũ mamakire, tondũ mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ arĩ na hinya mũingĩ mũno moko-inĩ make wa kũgera andũ ngero, wa kũraga nginya gũthũkia kanitha wa Ngai. No mũgambo ũcio Ngai witũ nĩarĩtũmaga tũtaũkwo ona rĩrĩa ũkomete ũkerigwo. Waikĩrio maroho maku makusimu marĩ ma spiritual husband kana ma spiritual wife, ũkeigua no gokĩra ũkoiga no nĩndarega, tondũ ũguo tiguo Jesu witũ okaga, ũguo tiguo araika Ngai mokaga rĩrĩa ngomete ngerigwo. Nĩndamenya nĩ ndaimono cirenda gũthahia mwĩrĩ ũyũ. Mũgambo ũcio Ngai nĩekũhingũra matũ maitũ ma na thĩinĩ tũigue mũgambo wake na tũũtaũkwo na tũũmenye. Ngai nĩekwarahũra mũndũ witũ wa na thĩinĩ na akorwo na hinya mũingĩ mũno, na akorwo na Roho Mũtheru wa Ngai, atĩ ona rĩrĩa ũkomete ũkerigwo, woka kũiywo cũrũ yaku nĩgetha ĩkarutithio magongona thĩinĩ wa kaburi-inĩ, ũkeigua no kũiga rĩrĩ ti ihinda rĩa kũrĩma. Nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ aingĩ mararota makĩrĩma, na agĩũkĩra araigua nogereire cianda-inĩ nginya ona nĩwokĩra rũcinĩ no ndũrahota nginya gwĩkĩra maĩ ma gwĩthamba, nĩ ũrĩ ũnogete, tondũ cũrũ ĩyo ĩirwo yathi kũrutithio mawĩra moru mũno nĩ ndaimono. Iroto ingĩ nĩ irĩkinya handũ tũregane nacio, iroto cia ngima, iroto citarĩ ng'ima, nĩgetha tũgimare roho-inĩ wa Ngai. Ngwĩciria nĩtũkũnyitanĩra ũrĩa tũroiga. Mũgambo ũyũ ũkĩiguo nĩ andũ no mationire mũndũ, no Saũlũ nĩamenyaga mũgambo ũyũ nĩ wakwa, na mũndũ ũrĩa ũraria nĩ ndĩmũhũgũkĩire, ndamwĩra niĩ ũyũ haha Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia mũno na Ngai witũ atũhotanĩre. No andũ arĩa marigicĩirie mũgambo ũrĩa maiguire na mataũkirwo nĩguo nĩ mũgambo wa mũrũ wa ithe witũ Saũlũ, tondũ nĩakĩambĩrĩirie gũconfess na kuga na kwaria ũhoro wa Jesu Kristo, na kũrĩa thia kũhunjia andũ makorania ũyũ arenda gũtũhenereria tũnyite. Ngai witũ arotũteithia mũno, na ũndũ ũcio nĩ wandutire ũndũ mũnene mũno itũũra-inĩ rĩa Ndondora, thĩinĩ wa Ndondora phase 3 twĩtĩire ciana ciothe cia street boy, street girl, street families irio, tukimera mahinge maitho tuhoe. Irio nĩ marona nĩ cigĩrĩirwo metha-inĩ na nĩ mathekirie mũno. Ona ndathiĩ kuona ũmũthĩ no ndirikanaga hĩndĩ na nĩ mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru, twamera mahinge maitho mahoe makiwa sisi sio wajinga, hatuwezi tukafunga macho tuombee chakula. Wacheni tuombee chakula kama tumeziangalia hivi, tunawajua nyinyi na tumewasoea. Tutafunga macho. Niĩ ndamenyire hĩndĩ ĩyo kĩrori gĩa thigari gĩtagwo Maria ndiye huyu akuje tuwekwe kwa buti kama tumefunga macho. Wacha tukae, ni heri tuwache chakula lakini tusichukuliwe na Maria. Nĩ ndathekire mũno na ũhoro ũcio kĩngenia mũno, makĩrega kũhinga maitho tondũ nĩ maretigĩra mahota kũhinga maitho makore nĩ mahobanĩrio nĩ thigari na manyita na maikio buti na magĩthio nao. Ngai tũrotũteithia mũno, na wathikĩrĩria argument yako na nĩ manga matikagĩrĩrwo kũhinga maitho, no ũgagĩtherithia irio no ũgakĩmera kĩrĩa ithuĩ Maria tũtiuma na wĩra nake. Ndamenyire hĩndĩ ĩyo atĩ gĩtagwo Mariamu
ndiwe gietirwo guo niki no Ngai witu no ari tuteithia. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muthingu. Migambo ino ni yagaga kuiguo kanona yaiguo ni andu makaga gutaukwo. Mugambo ucio andu makiigua makimaka no mationire uri uraria. No uri uraririo ni Saũlũ ni araigua mugambo ucio no nginya na thiini wake ni arataukwo na akahuguka koiga ni uyu haha mwathani arogocwo muno. Lefoyo niyo Ngai egutukinyia na lefoyo niyo Ngai egututwara tugataukagwo ni mugambo wa Ngai. Matu maitu maigua mugambo makamenya mugambo ucio ni wa Jesu muriithi, mugambo ucio ni wa Jesu mukuri, mugambo ucio ni wa Jehova Jire, ukautaukwo na nginya na riria ukomete ukerigwo wathie kuiwo mwiri waku ni daimono nigetha ikehie naguo ukeigwo kamenya ihi makinya na witoro makinya ma Jesu witu matitari uguo. Ngai witu tuteithia muno na Ngai atukinyie refo. Tariu ni ngenaga ni tondu Ngai witu ni atwaranaga na andu aria marenda atwarane nao na ndari unuhu na Ngai witu ni mwihokeku. Mundu uyu gwitwo Saũlũ riria okiriria kirugama na hingura maitho ndaigana kuona ona hanini. Ni tuguthoma hau ndaigana kuona ona hanini. Niki kiratumage kuona ngwiciria bara ningi arituhire. Ngai akimenya ngomba gukuhinga maitho nigetha wambe uthie training yakwa na nigetha uthie githomo kiria nguguthomithiria moko-ini ma muthinjiri Ngai. Na nikio mwiragwo mutia athinjiri Ngai no thikagiririe mugambo wa muthinjiri Ngai tondu ni akoragwo na hinya wa gukuhingura maitho hari utarona, wa gutuma matu maku maigue mugambo na mataukwo na kumenyeke ni atia kurathie na mbere. Ngai witu arotuteithia muno na arotwika maundu mega. Nao andu aria matwaranaga nake makirugama makirite ki ni uria maiguire mugambo no matigana kuona mundu. Nake Saũlũ agiukira akirugama na hingura maitho ndaigana kuona. Hani ho ndirenda unyite muno ona hanini. Agithia nyititwo guoko ni andu agitwarwo ni Dameski. Agikara mithenya 3 atekuona ona atekuria kana akanyua kindu atwarwo fasting ya hinya. Mundu uyu ni aturuma na maitho. Mundu uyu riu ningi ni atwika ni agia na andu akumunyita na makamutongoria no oma ni atiriri muoroto wa Saũlũ wari ki guthii Dameski. Ngai ni arekire maguru ma mundu uyu makinye Dameski na kinya Dameski ri mandiko maroiga atia na hindi yo ri darona dararia daranyua atwarirwo dry fasting ya hinya ya thikũ 3. Ngai witu arotuteithia muno. Ngai witu arotuteithia muno na tuhotanira muno. Na migambo ino mugitaukwo ri ni ubatie gutaukwo nginya ni migambo ya andu metagwo diviners. Na diviners makuheaga rugano uria rutari. We wikirite kamithika blue ira ri urarire ngima na nyeni we ri hena kiratu uraguriirwo na kiratu kiu wekira ni gigukuhi ukahe uhoro ugetikia. No Ngai ni aritumaga tutaukwo tondu na herefo muroithe witu Saũlũ akinyire akiambiriria gutaukwo ni migambo eno, akiambiriria gutaukwo ni thauti ici. No ririkane he muiritu magianite nake muno ihinda ria thikũ ya mbere na ya kerĩ na ya gatatũ. Akoigaga inyue andu a Jerusalemu andu a Isiraeli thikiriria andu aya ni andu a Ngai na ti ũru oigaga aragia ma na aragia uria kuri. No Saũlũ agitaukwo akiona uyu ni roho mũru we thiini wa muiritu uyu na ni kumugana uramugana no ndarenda kuganwo. Ngai ni aritumaga tutaukwo nginya ni maroho mandu aria metuaga ariu na ari ithe witu na tio. Tugataukwo ni migambo eno, tugataukwo ni thauti cia diviners, tugataukwo ni andu aria marenda okue hwaini uthikwo Saturday. Mundu oka kuriwe no aroka gwitwa ni murata ona agakureha akamutu na gacukari no akamenyaga ngoro-ini yake ugakua rucio ugathikwo rucio mathiko ni ma Saturday. Ngai witu agateithia tugataukwo ni warehe gacukari no gacukari tiko gekunduta wega-ini wa Ngai ona tiko gekunduta muoyo tiko gekunduta wega-ini wa Ngai. Taukwo Ngai ni egutukinyia refo ya gutaukagwo ni maundu maya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Na Ngai witu ahotanire andu aria mari yake na aria twirutanirie muno kurugama kiugo-ini kia Ngai.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, tareke tũcokere hau hanini kamũra-inĩ ka mũgwanja tũnyitithanie na ga kenda nĩgetha tũingĩre ga 10 nĩgetha ũtaũkwo wĩra wa mũthĩnjĩri Ngai. Nao andũ arĩa matwaranaga nake makĩrũgama makirĩte ki nĩ ũrĩa maiguire mũgambo no matigana kuona mũndũ. Nake Saũlũ agĩũkĩra akĩrũgama na ahingũra maitho, ndaigana kuona ona hanini. Agĩthiĩ anyitĩtwo guoko nĩ andũ, agĩtwarwo nĩo Dameski, o kũu athiaga agĩkinyio kuo. Ũguo no ũbange thabarĩ wage gwĩkinyia. Githĩ ndũkuona na Jona abanga thabarĩ, abangĩrwo thabarĩ nĩ Ngai, yabangwo nĩ Ngai akĩmĩkararia, akiuga niĩ kũhũra ndũma Mwathani kũrĩa niĩ Nineve ndigũthiĩ. Ati uko ninyika tupu, ndirathiĩ kuona kĩ kũrĩa nĩ kĩkũrĩ. Akimenya ngũthiĩ kũrĩa kwĩna marigũ meru, kũrĩa kwĩna matunda maingĩ, na kũrĩa Tarishishi ndũĩ sadaka nĩ nyingĩ, kũrĩa andũ nĩ mekũigua mũno kiugo, na tikuo tũmirwo. Ngai witũ no tũteithia mũno nĩgetha tũgataũkagwo. Ũguo atigĩrĩirwo nĩ akinya kũrĩa Dameski. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, agĩikara mĩthenya 3 atekuona ona atekũrĩa kana akanyua kĩndũ. Tareke tũingĩre ũrutani-inĩ. Ũhoro ũyũ wĩ haha wĩ kategori-inĩ ya prayer and fasting, na nĩ kũrĩ prayer fasting cia mĩthemba mĩingĩ iria andũ a Ngai mehingaga, na nĩ wega gũtaũkagwo wĩ prayer fasting nĩ ĩrĩkũ na wĩ rebu ĩrĩkũ, tondũ ithiaga na rebu. No ũrehinga nĩkĩ? Ũreima kũrĩa na kũnyua nĩkĩ? Mwathani arogocwo. Na ndũgathiĩ rũgendo tondũ nĩ rwathio, thiĩ rũgendo tondũ nĩ wahotithio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru kũhota kũrũthiĩ. Ndũkarute wĩra tondũ andũ marutaga tene, niĩ ndĩ mũhonoku na nĩ ngũthiĩ rũgendo na arĩa marathiĩ. Matĩrwo nawe nĩ ũgũtĩra, tigana gũtwarana nacio marathiĩ. Thiĩ rũgendo tondũ wĩ mwĩte nĩ Ngai. Ngwĩciria nĩ ũkorereire ũira ũcio God child. Cici nĩ ũkorereire ũira ũcio. Njokira Habudo nĩ mũndĩritũ warie ma ona etoko wanaruta ũira ũcio mwena Margaret wa Irimũ. Niĩ ndĩ mũhonoku na nĩ ngũgĩthiĩ rũgendo hamwe na arĩa marathiĩ. Macoka gwĩka atĩa? Matĩrwo gwĩka atĩa? Rũgendo rwa matu-inĩ nĩ rwaku na ngwatanĩro ya Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩwe wĩtĩtwo na nĩwe ũthurĩtwo na nĩwe wamũrĩtwo. Ngai witũ arotũteithia mũno. Ngwĩciria nĩ mũkorereire ũira ũcio. Ngai nĩ egũtũruta rebo-inĩ ya maũndũ mangĩ na atũgimarie, na nĩ ũkoraga ũira ũngĩ ũrutagwo mwega mũno. Tainĩ harĩ mũthuri ũngĩ wokĩte kanitha twagĩtũraga mwena ũrĩa ũngĩ, nĩ twarutirwo nĩ reverend witũ kugaga mũkĩra ũrĩa ũngĩ. Rĩrĩa ndakĩrĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa ndini, Ngai witũ arotũteithia na atwĩke maũndũ mega, na kũndũ kũu nĩ twanatungata Ngai na njĩra nene, na ndũkananyarare maitũguo kana thoguo, ndũkananyarare kanitha wothe kana ũire. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hagĩũka mũthuri kũruta ũira agĩkĩnjĩra rĩ mũhunjia rĩ, niĩ ndĩ na ũira, agĩkĩrũgama kũruta ũira. Arũgama kũruta ũira nĩ ũndũ wĩho, arũgama kũruta ũira rĩ, twetereire ũira rĩ, akĩrora mũhuko, ngĩona nĩ anjĩria gwetha kĩndũ, ngĩciria no ũira. Design nĩ nyingĩ cia kũruta ũira. Ngĩmũria, agĩikara mũno, akiuga rĩu ngwĩka atĩa, na nĩ ndũgamire mbere ya andũ. Ngĩmũria, weciria atĩa brother? Nĩ rĩrĩ, nĩ ndiganĩirwo nĩ ũira wakwa ũrĩa ndĩrandĩkĩte karatathi-inĩ. Ũira wakwa niĩ wĩ karatathi-inĩ, ndũrĩ ngoro-inĩ, wĩ karatathi-inĩ. Aya nĩ ũriganĩire mũciĩ ũira-i? Ndũrĩ naguo? Ndirĩ kĩndũ. Niĩ ũira nĩ ũrĩa nyandĩkĩte. Ũhoro ũcio no wandutire ũndũ mũnene mũno, na andũ magĩtheka mũno. Ngĩmera tigai gũtheka, tondũ ũrutani wa Roho wa Ngai nĩ ũgeraga na njĩra nyingĩ mũno. Ũcio akiuga ũira wake nĩ aũtigire mũciĩ na ndanaũkua. No nĩ wega gũkuaga Jesu ona rĩrĩa ũrathiĩ barabara-inĩ, ona rĩrĩa ũgerete. Ngai arotũteithia mũno. Na mũthuri ũcio ndacokire kanitha rĩngĩ, na ngĩmwĩra ona agĩgĩthiĩ kũrĩa gũgĩthiĩ ndakanacoke gũgĩtiga ũira. Ũira ndũtigagwo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia mũno, na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ atwarane nawe. Na ndũkanatige ũira waku mũciĩ, ndũkana ũtige bagi-inĩ ũira waku. Kuaga ũira waku, tondũ ũira waku nĩ Jesu Kristo. Twaranaga nake mũthenya na ũtukũ, ona rĩrĩa ũkomete koragwo na Jesu ũyũ, ona rĩrĩa ũroimagara ũtukũ kana rĩrĩa ũroimagara mũthenya, kuaga ũira, koragwo na ũira wa Jesu Kristo. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ, na mũtigathekera mũthuri ũcio Jane Kamande, tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũira wĩ mũciĩ. Andũ a Ngai, kanitha wa Ngai, andũ matikĩaga gũgĩkena. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 10, thĩinĩ wa atũmwo 9 kwambĩrĩria harĩa 1, tũthiĩte wega, tũgoka tũrehanĩte wega, na tũrĩ ũrutani-inĩ wa Roho Mũũru no aragirĩka eharĩirie kũgera ngero. Njokira Habu no mũratheka, tigai gũthekera mũthuri ũcio.
tondu nima ni atigite wira na ndaurutire na ndimwirigitie kanitha hindi ona muthi undi ndamuona ndi kuria cokire agithito na ndagicokire ngikima mwena ucio wa itura ria Ndondora. Ngai witũ no mwĩhokeku na andũ aingĩ nĩ manatiga wĩra mĩciĩ na nĩ ũrutani mũritũ nĩ wega gũtwaranaga na Jesu Kristo tondũ wĩna mwana ũrĩ na ũira ũguo ũngĩkorwo nĩ waiga mwana thĩ waneana ũnyitĩrwo ũmenye we ndũkĩrĩ na ũira. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na rĩrĩ nĩ kwarĩ mũrutwo ũmwe kũu Dameski wetagwo Anania, ũthikĩrĩrie mũno. Nake Mwathani akĩmwarĩria na kĩoneki akĩmwĩra atĩrĩ, Anania. Nake akĩmũcokeria, niĩ ũyũ Mwathani. Ũcio nĩ kwarĩria rĩrio. Anania nĩ kwarĩria rĩrio nĩ Mwathani. Na Anania ũyũ rĩ nĩ akinyĩte revo ya gũkorwo arĩ apostle. Ũguo nĩ mũtungatĩri, nĩ mũtũmwo. Na mũndũ ũyũ rĩ nĩ aimĩrĩrwo nĩ Ngai na mũgambo mũnene. Mwathani akĩmwarĩria na kĩoneki akĩmwĩra atĩrĩ, Anania. Nake agĩtaũkwo nĩ mũgambo wa Mwathani tondũ arĩ revo igũrũ mũno ũtungata-inĩ na nĩ arĩ na taitũ nene ya mũtũmwo, nĩ arĩ na taitũ nene ya mũrutwo. Mwathani erogocwo. Akĩmũcokeria, niĩ ũyũ Mwathani, tondũ nĩ ataũkwo nĩ Mwathani ũrĩkũ, nĩ ataũkwo nĩ Ngai ũrĩkũ, nĩ ataũkwo nĩ Mwathani ũrĩkũ wa mwĩta. Athani nĩ aingĩ. Mwathani erogocwo mũno. Ngai witũ aroneneha mũno. Ũguo nĩkĩo ndĩrakwĩra na ngakũringĩrĩria mũno ũtaũkwo nĩ Mwathani ũrĩkũ. Nake Mwathani akĩmwĩra atĩrĩ, ũkĩra ũthiĩ ũkinye njĩra ĩtagwo njĩra nũngarũ. Ũthikĩrĩrie na haha njĩra nũngarũ ũtuĩrie tondũ mathaa maitũ no mathiru, nĩndĩretĩkia Ngai no ekũheana revelation na no tũkũmenya. Njĩra nũngarũ ũtuĩrie kwa Judasi mũndũ wĩtagwo Saũlũ wa kũrĩa Tariso, tondũ rĩrĩ nĩ kũhoya arahoya Ngai. Mwathani erogocwo. Bwana asifiwe sana. Na nĩonete mũndũ ũgwĩtwo Anania. Okay, teke tũcokere rĩngĩ kamũnene ga 11. Nake Mwathani akĩmwĩra atĩrĩ, ũkĩra ũthiĩ ũkinye njĩra ĩrĩa ĩtagwo njĩra nũngarũ, ũtuĩrie kwa Judasi mũndũ wĩtagwo Saũlũ. Ũguo ingĩrire kwa Judasi mũndũ agĩtuĩrie mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ wa kũrĩa Tariso, tondũ rĩrĩ nĩ kũhoya arahoya Ngai. Kei twambe tũkinye hau ariũ na arĩa ithe witũ. Ũhoro ũyũ tũthiĩ naguo rũciũ tũtikahunyĩrĩre tondũ mathaa maitũ nĩ mathira. Ũige ũguo thito woka no kuoya tũkawa tũthiĩ na mbere na gũtambũranga kiugo gĩkĩ na tũkambĩrĩrio harĩa kamũra-inĩ ga 10. Ona tũtikaririkana nĩ tũrathomete kamũra-inĩ ga 10 nĩgetha tũingĩranie wega ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia na ũrĩa Roho wa Ngai arenda gũtũruta. Na nĩ wega andũ makorwo me mahoya-inĩ na Ngai nĩ atũmanaga andũ me mahoya-inĩ. Ngai nĩ aragia na Ngai kaingĩ na kaingĩ kĩndũ 99.99% stroke 99% aragia andũ me mahoya-inĩ. Ũguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguetha. Njĩtagwo Bishop John Gĩthire, twĩ hamwe nawe ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ ũrĩa twĩtĩkĩrĩtio nĩ Ngai tũkorwo tũgĩtungata hamwe nawe, na Ngai witũ nĩ atũteithĩtie na nĩ atũrũĩrĩire na nĩ atũhotanĩra. Na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. We wĩ mwena-inĩ wa YouTube, we wĩ mwena-inĩ wa Facebook, we wĩ mwena-inĩ wa fan page, Ngai witũ akũrathime mũno na gũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũthurwo na gwĩtĩkĩra kwamũrwo nĩ Ngai ũkorwo ũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, tondũ nĩ kĩgongona kĩrĩa Ngai akwĩhokeire ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa matuĩte matua mega na marũmu gũikara gĩtara-inĩ, tondũ woima gĩtara-inĩ na nĩkĩo kĩgongona kĩa Ngai nĩ gũkuo thikwo. Ũguo ndũgetĩkĩre gũkua ũthikwo ihinda rĩtarĩ ikinyu, tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũthingu. Nyoni yoima gĩtara-inĩ nĩguo twathoma twaigua yeruta gĩtara-inĩ, kanyoni kana ga kanyoni keruta gĩtara-inĩ nĩ kũninwo nĩ gũthiraga, no ithuĩ tũtiĩthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici cia Ngai, athuri aya, atumia aya na anake aya na airĩtu na ciana cia ngenge, na ndamahitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Reke matũre gĩtara-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo, nĩgetha matikarutũrũrwo kuo nĩ Saitani akamorage thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wega no ũtugi wa Ngai ũikare igũrũ rĩanyu, wega no ũtugi wa Ngai ũtwarane hamwe na inyuĩ, na ndamwĩtĩria riri wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ũtukũ
uria wi thiini waguo kana muthenya uria wi thiini waguo ndagika-inĩ na ithaa rĩrĩ ũgitĩri wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe nawe na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega wĩ hau na no wende kumbũra na kũneana mũtũrĩre waku harĩ mwathani uga thutha wakwa Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo nĩ ndatua matua mega na marũmu ma kũhonoka na kumbũra na kuga Jesu nĩ mwathani. Honokia Jehova thara gĩkuũ-inĩ ũthare ũgwati-inĩ nigetha ngumbũre gũkũ thĩ nawe ũkanyumbũra igũrũ na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo nduĩte matua ndĩ thĩinĩ waku atĩ nĩ ndahonoka na Jesu wĩ mwathani. Ndarekereria Roho Mũtheru wa Ngai igũrũ rĩa athuri aya na atumia aya matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesu nĩ mwathani, athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge arĩa mahonoka ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai nigetha matungate nigetha maguũrĩrie maũndũ marĩa me thĩinĩ mũno. Wega wa Ngai ũroikara hamwe na inyuĩ no ũtugi wa Ngai ũroikara hamwe na inyuĩ. Kĩrathimo kĩa Ngai kĩrotwarana hamwe na inyuĩ. Ngai arorathima mĩciĩ yanyu, Ngai arorathima athuri anyu na atumia anyu, ona ciana cianyu irorathimwo nĩ Ngai, mawĩra ma moko manyu marorathimwo nĩ Ngai. Hinya na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Ngai atwarane hamwe na inyuĩ na mũtaũkwo nĩ mĩgambo ya Ngai nĩ tondũ Ngai nĩ egũtũteithia tũhotage gũtaũkwo na rĩrĩa tũkomete tũkerigwo mĩgambo ya Ngai tũkamĩtaũkwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩrotũũrana na inyuĩ na ĩrotũũra na inyuĩ ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na ĩrotwarana na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene na ithuothe tuge amen amen amen. Nĩ ndĩmwendete mũno nĩ tondũ wa mwathani. Ngai amũrathime na mwĩke wega na Ngai witũ amũririkane na rekei ndĩmwĩre mũririkane twĩna project twĩnayo na ĩkũraihu ndĩrĩ ĩrarĩkĩrĩra na andũ nĩ mahũthirie project ĩno na arĩa mamenyitĩte nĩ mamenyitĩte no nĩ wega ũmenyite nigetha tumĩre harĩa tũtigarĩrĩirie tũhunjie kiugo gĩkĩ thĩ yothe na njĩra hũthũ. Ngai agũteithia na Ngai akũhũthĩra na Ngai akwĩhokera. Mbeca rĩu haha ti kĩndũ, mbeca na mbeca nyingĩ ĩtĩkĩra kũrũgama na project ĩyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu witũ. Ngai akũrathime na gwĩke wega. No ũrũgame na ithuĩ na namba ĩno 0720 44 34 64 0722 475 44 0721 237 982. Ĩyo nĩyo ya Our Reverend na twĩna pay bill number 41981 na harĩa hagwĩtia account nĩho haragia andũ andĩka kana nĩ tithe account wetio uga nĩ project kana nĩ tithe kana nĩ offering o ũrĩa Ngai witũ egũgũteithia. Rũciũ rũcinĩ thaa 9 nĩ tũgakorwo hamwe na ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Reverend Rachel Wangari tũgĩthikĩrĩria kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wake na kĩrĩa tũreheire thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru na tondũ nĩ Ngai ũmwamũrĩte na nĩ Ngai ũmũthurĩte na akamũteithia mũno ũhoro-inĩ wa ũrutani. Ngai twamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na twamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono agĩũka gũtũruta na gũtũthomithia kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Niĩ tũkonana nawe rũciũ hwaĩ-inĩ gĩthaa-inĩ gĩa 1:30 nginya 3:00 mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ nigetha tũthiĩ na mbere na thĩinĩ wa ibuku rĩa tũmwo. Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũtũranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Good night and bye bye.